Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ wakĩigua mũthako nĩ mũthenya wa rũciũ ũranjirie ira, ũmũthĩ nyingĩ nĩ megũkorwo marĩ o kuo ngũcia kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ, naguo rũciũ nĩ thaa 9 na thinacara. Mũthako ũcio wa ngerekano ũretwo Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi wĩ kũrĩa ũrathakĩrwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kenya National Theatre. Ũngĩhota thiĩ kuo. Harĩa tũgacemania tũcemanie Sunday, niĩ nĩ ngakorwo kuo Sunday kuma thaa 9. Tũingĩre rĩu nyingĩ ndereti-inĩ o harĩa twĩrĩga gũtigĩra na nĩ tũkoretwo andũ aingĩ makĩũria mũthenya ũyũ tũkorwo tũkĩũcokia wĩ haha na asanti sana. Njamba ya wĩra nĩ akoretwo anyitĩrĩire mwaro gwa kahinda kanene rĩrĩa itaraiguaga wega. Nĩ twacokereria. Anjiro, karibu sana. Asante Ũrĩ sana. Thayũ? Ndĩ thayũ. Karibu. Mũthuri Njenga. Niĩ ndiaikena nĩ kũmuona. Ona ithuĩ twakena biũ. Micĩte mũno mũno mũno. Atũkũrĩie ko taratũmici. Geithia, geithia, geithia erori rũcinĩ rũrũ. Ni nani ngetwo Wanjiru wa Gĩcangi, ngakena nĩ gũkorwo ndĩna kamwanya gaka kamwen kamweke gaka ga gũkorwo aba tũkĩaranĩria ũndũire na mũthuri ti Njenga na mũthuri ti Kĩrigĩ. Ngwĩboka mwĩroreri onawe nĩ ũtwetereire na ũbau nĩ ithuĩ, so thayũ thayũ. Thayũ thayũ, karibu sana mũthuri. Thayũ mũno. Wĩkuo wega? Ndĩ kuo Pole wega. tũtiahotire gũcemania Friday. Nĩ ũrĩa mũthweri augaga, maji alizidi unga. Nĩguo. Karibu sana. Mageithie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri ona mũtũthikĩrĩria witũ. Nĩ ngatho gũtũhe kanya kau na gũtũhe gũtũ gwaku. Kũu kiugaga gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ na ndigiri ĩmenyekaga na mwanĩrie. Niĩ njĩtĩkaga Kĩrigĩ wa Ng'ang'a, ndĩ mũirimũ wa mbarĩ ya Gĩtitũ, ndĩ mũihwa na cera mbarĩ ya Kĩirũ, na ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa Wambui mwarĩ wa Wainaina, mũcera wa mbarĩ ya Mũturi. Ngũrĩte thĩ na Mwangi ngaciarwo nĩ Maina, Mwangi manini maya me wathani-inĩ, ũrĩa wĩtagwo Mũrigaro wa Mandũti, Kamunya Itoka wa Ithong'o. Gwitũ nĩ kũrĩa iriũko rĩa Thara Cura gwa Kĩmani wa Ng'ang'a. Cura ĩ kĩganjo, kĩganjo gĩ Gatũndũ ya kĩanda, Tũndũ ya kĩanda nayo ĩ Kabete wa Karũri, kũu Kĩambu. Ĩ no rwaru ngĩtiragia gĩthũrai kĩa gĩcuka kĩrĩa gĩtagwo gĩa 44. Harĩa 44. 44. Nĩho. Tũkĩrutagĩra wĩra. Nĩho mũrutagĩra wĩra. Nĩ njũĩ nĩ mũtindĩkaga mũno ũhoro na furniture na maũndũ mangĩ ta macio. Ĩĩ, nĩ tũtindĩkaga biũ na ngacokeria customer arĩa makoretwo magĩtũhe wĩra ngatho, tondũ nĩ matũheaga kanya ga gũcoka mwena wa kwenjera kĩrĩra kĩa rũrĩrĩ rwitũ. Ĩĩ, nĩ matũheaga hinya rĩrĩa maratũgũrĩra itĩ na itanda na indo iria ciothe twendagia cia furniture, nĩguo na ithuĩ rĩu rĩrĩa tuona gĩa kũrĩa nĩ tũhotaga kwenjera maũndũ marĩa maratũgia ma ũndũire tũtegũthumbũka. Ĩĩ. Ah, asante. Tondũ ũtungata ti wonjoria. Ũtungata wa Ngai ti wonjoria, nĩ kwĩrutĩra. Ũkerutĩra, ũgoka ũgaikara na andũ na ũkamarĩria. Ĩĩ, ũkamarĩria, tondũ ta rĩu ona mathaa maya merĩ tũmaikagĩria haha kana tũkoretwo tũkĩmaikĩria rĩ, kĩrathimo gitũ kĩa kuma iciarĩro kiumaga haha. Nĩkĩo kĩu kĩratũma atĩ we ndũkaga kaũndũ ũreka, ndũkaga wĩra ũraruta, tondũ kĩrĩa ũciarĩtwo rĩ nĩ ũrakĩrutithia wĩra. Nĩguo twĩtaga ũgo waku. Ũcio nĩguo ũgo. Ĩni. Ke twanjĩrĩrie na nĩ njũĩ mũthĩ nĩ tũkora mũno o harĩa twatigĩire ũthingu wa mbeũ njĩthĩ, no ona tũkĩaragia ũguo kwĩna mbu na kwĩna tha nyingĩ mũno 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 ũũ atĩ thakame ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩitĩkire mũno. Nĩkĩ nĩkĩ nĩ ũyũ ĩrauga atĩa bũrũri-inĩ? Ũhoro ũyũ ũratũrehera kĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Thayũ mũthuri ti Njenga. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ ruo rũciũ rwitũ, tondũ tugaga rũru rũtarĩ njaũ na ruo no kũthira rũngĩthira. Rĩu ithuĩ tũraninĩrwo rũciũ aba nĩ tũcoke na thutha tuone nĩ gũciara ũru, nĩ kũrera ũru, kana nĩ rũbubo rũru, na nĩ atĩa ta aciari mangĩka nĩketha magitĩre, tondũ rĩrĩa twacunwo anake airĩtu maitũ makagũrwo nũ, rĩrĩa twacunwo airĩtu anake maitũ makabikia ao. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩeva na ũrĩa ona ndingiuga thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ tũtikuga atĩ ciana nĩ itikwaga kumĩra gũkũ nja, tondũ rĩera rĩetana maumĩre no mekumĩra na maraumĩra nĩ ũndũ wa iboto ngũrani na ngũrani iria marona, maybe governance kana ũndũ ũrĩa ũrekwo ũtiagĩrĩire. Koro aciari no mabote riu gukoragwo thutha wa ciana icio. One, spiritually, itondu aikorwo kwanyu gutiri guitika thakame, ndikuona ni ndu ingituma mucuno kana mwito utuikaga live by the sword, die by the sword. Aikorwo ku thakame itagia thakame ingi kwanyu, na aba nibo tugaga andu meenjere na andu memenye na mumenye maundu ma kwanyu, andu mamenye kwao piu piu kana thakame ku thakame ku ingikorwo igitia. Tene twaugaga kũ ciana cia mau mau, ciana cia ngati, ndina kiuga aria marakua ni mangati, no iko kwanyu ni gwitagio thakame, ni wega muthuri wa muciĩ ũcio amenye, na niketha nginya mumenye uria mungibota kugitira rucio rwanyu, na niketha mutigakorage ciana ikithikwo ni aciari, na twagirirwo aciari mathiko ni ciana. Undu ucio ungi ni nginya gukorwo na integrity thiini wa society, wakora nginya maundu maria tureka tugekaga mundu ena uma. Gikuyu rimwe ni twendete muno kwibithania na biacara, tukenda mbeca nginya gukira ciana. Reke maundu nginya aria me wathani-ini, aria me wathani-ini thaa ici magiikaraga na ati uma na ona wigĩrĩrĩki nginya wĩra ũrĩa ũraruta, ndũngĩtũma mũndũ kana mwana oragwo nĩ ũndũ nĩ wĩbithanĩtie kana una mbeca kũndũ kana nĩ ũrarĩbwo. Tũngĩtuĩka andũ makwendana na makĩria kwenda ciana, ni nĩ thaithaga athuri na atumia atĩ ona tũkĩendaga kũgeria tugaga tũ community ya no kũgeria gũtikanakinye atĩ kũ mbeca ma mama ũngĩendia mwana, na to mwana nginya ũngĩendia mũrũ wa thoguo kana ũngĩendia Wanjiru kana wendie Njenga kana wendie Kĩrigi, atĩ nĩketha uteithike kana witeithie. Ni njui ithuĩ andu makwenda o kwambatira o kwambatira, but reke tuigage muoyo o kindu kiria kia bata na gitangigurika, na niketha ciana citu citige kugwa kurio ni mbiti. Niguo acucu akiuga mundu akuite o uguo, akuira barabara, arathwagwa, akuno ni ngari, ucio amerio ni mbiti. Na kwari gitumi niketha andu makuga ario ni mbiti, kite kuonania ni maundu mekikaga na ni kwari kirira kia andu marario ni mbiti niki. Koguo riu thaa ici andu macoke mucii, tondu maundu mothe maumaga mucii, mundu acoke mucii na niketha tugitire andu maitu kurika ni mbiti guku nja. Kiuria kinene kiria kirorio tukirwira wiyathi wa bururi uyu, no gwaitikire thakame nyingi muno. Ataru acio tuma nao haha ni mbeu njithi mena ithako ria ngerekano rigie Dedan Kimathi, gucirithio kwa Dedan Kimathi tutiuĩ nginya kuria athikirwo. Mbeu njithi ya hindi iyo igiukira na hinya munene muno, igithie kurwira wiyathi, na wiyathi ukionekana. He handu twatigire twagiriirwo ni gutheria thakame ĩno yaitikire. Thayo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, bũrũri witũ mũcitĩre wa Gĩkũyũ twĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokia thayũ mũciĩ, nĩ tondũ tatiga ndakora nĩ wĩiguaga tũkĩrwo atĩ wĩyathi waumire thakame, wĩyathi waumire thakame, no hena kĩndũ gĩatigirwo. Wĩyathi nĩ wonekanire na mĩgũnda nĩ yonekanire, no he kĩndũ kĩagire, kĩgongona, kĩgongona kĩrĩa kĩhoragia thakame icio. Ithuĩ tũtuĩtwo arĩa moraganire, tondũ angĩkorwo gwitũ kwarĩ kwa ngati, angĩkorwo gwitũ kwarĩ kwa ngati, ngati nĩ cioragire mau mau, angĩkorwo gwitũ kwarĩ kwa mau mau, mau mau nĩ cioragire ngati. Ngati. Na yarĩ njĩra ya mũthũngũ kana ya mũgeni kũhũrithania ciana cia nyina ũmwe, ciumĩte nda ĩmwe, kũhũrithania ciana cia nyina ũmwe, tondũ kĩũndũ kĩrĩa arehete ũrĩa kũmagayũkania nĩguo maitane thakame mathahie kĩgongona kĩao, o akĩoyaga bũrũri wa akĩoyaga bũrũri wao. Na nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, angĩkorwo gwitũ kwarĩ kwa mau mau, nĩ gwaitanirwo thakame. Thakame ici itũraga ituma thutha, ĩ tondũ tũroka tũgĩtuĩtwo marĩtwa marĩa ma arĩa me harĩa thutha. Angĩkorwo gwitũ kwarĩ kwa ngati, no nĩ gwaitanirwo thakame. Thakame icio ciũkĩte igaciarwo na njĩra ya kwaga kĩgongona. Na njĩra ya kwaga kĩgongona nĩ ngwenda mbeũ njĩthĩ mamenye mũno, tondũ ndigwĩciria mũndũ wĩna kana na hau mũciĩ wĩkaga ithabu rĩa atĩ waumĩra ũguo, wacoka kana waga gũcoka mwana ũcio egũtigwo nao, hakiri ciaku ikahũra thayũ. No nĩ hakoragwo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga maumĩre, kĩrĩa kĩmaikagia ũguo tũrerwo nĩ Wanjiru, atĩ angĩ nĩ kũhũta, na nĩ ũraigua Gĩkũyũ gĩkiuga mwĩcarĩria ndarĩ karo gatuhu. Nĩ wega tũgĩe na ũrũme, Ĩ tondũ ona guoya ũtũragio kĩa mũciĩ. Na tũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũnini mũkĩa, nĩguo gũtirĩ mũnini mũkĩa, na kĩrĩa kĩmenagĩrwo ngĩa nĩkĩo kĩmĩguna. Tũtuĩtwo aciari arĩa mathũkĩtie kĩgongona gitũ, tondũ nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngarana ũrĩa nduĩtwo endetie mwarĩ wa gatatũ mbere ya ũrĩa mũkũrũ, yakĩrĩo nĩ indo icio, na ni ndacoka ndaciarwo nduĩtwo we ndaciarwo na haro ciake, to gũtirĩ handũ ingĩũrĩra rĩtwa rĩu. Nona na kĩu nĩkĩo kĩroka gĩgatũikia. Haya, angĩkorwo ũrĩa nduĩtwo akĩgũra cũcũ, nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ agũrĩte cũcũ, na arĩkia kũmũgũra, ndaikarire nĩ gũkua akuire. No wathikĩrĩria wega ũkaigua atĩ cũcũ arĩ wa kaigana, tondũ ona kĩgongona ti hĩndĩ kĩora. Arĩ wa gatatũ harĩ airĩtu arĩa arĩ nao ndũgũ nao, tondũ watho wa Ngai na Gĩkũyũ ũĩ atĩ wenda mũirĩtu ũmũhikie. So agũrire cũcũ e mũirĩtu wa kaigana? Wa gatatũ. E mũtumia wa gatatũ. Akĩrũga atumia arĩa agĩte nao na ndũgũ mbere. Nona kĩu nĩ kĩagararu kĩingĩra. Haya, ũgoka ũgakora atĩrĩrĩ, cũcũ rĩ, thĩinĩ wa ũgũrani wa Gĩkũyũ rĩ, mũirĩtu agũrwo nĩ atharagĩrio kĩrĩrĩ gĩake gĩa kũrĩa. Agatharĩrio na thenge, atharĩrio na thenge na mũgoma. Ĩ nĩ mũthuri ũyũ, nĩ mũthuri ũyũ wamũhikia, manyitanĩte na ithe. Oka gũkũ gũtirĩ ũgũrani ona ũmwe wekirwo wa kũruta magongona marĩkũ, no nĩ aciarire ciana. Maithe maitũ spiritual makanyitũkia mũthuri ũyũ, tondũ nĩ wagire gũtharia kĩrĩrĩ kĩrĩa, tũgũtharia gĩkĩ gĩaku kĩa airĩtu aku. Mũirĩtu waku ũmwe no nginya ohe nda, arehe mĩruru kũndũ kũrĩkũ. Na tondũ ũgĩ nĩ wagirĩti rĩrĩa ihu rĩake haragwo rĩ, mũirĩtu agaciarĩra ũkũ, aciarĩra gũkũ rĩ, nake mũthuri ũyũ agoka agaciara mĩru, akanyitithania thakame ĩrĩa mũka aitire agĩciara mwarĩ na ĩrĩa mwarĩ aita agĩciara kana gakaciara kũndũ kũrĩkũ. Thakame ĩyo rĩ, thakame ĩyo yoka ĩnyitanĩte ũguo rĩ, na gĩbatiĩ kũhorio na igongona rĩa kũhata mĩruru. Yaga kũhorio rĩ, no nginya ĩtume thutha. Ũguo tũbatiĩ gũcoka harĩa thutha. Nona rĩrĩa to tũrenda gũcokia thayũ na mũciĩ, tũtingĩwoerera igũrũ. Ĩno nĩ ndogo ĩ haha ya mbara ĩno ĩrarũo thaa ici, ũguo ũrona anake anini makiumĩra kũrũa. Korwo tuohega tũrikirĩmu kĩgongona gĩtarĩ gĩa gũita thakame, tũhorie thakame icio, ona ateti acio maroka makahĩtithania andũ matingĩtũhota. Koguo ĩno nĩ ndogo, mwaki wĩho. Mwaki wĩ harĩa thutha. Mwaki wĩ harĩa thutha, tondũ tũkũrĩte tũĩ atĩrĩrĩ, tũkũrĩte tũĩ atĩ ta rĩu ndarua handũ njĩkĩrwo magongona marĩa batiĩ gwĩkĩrwo, ndĩna ka narrative tũkũrĩte tũkĩiguaga atĩ nĩ batiĩ kwĩhura mbiro. Koru mũno. Koru mũno. Ũndũ ũrĩa itaramenya atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hinya wakwa ngakorwo ngĩneana na indo ciakwa, tondũ nĩ ũĩ destination ya mũthuri rĩ, kana muoyo witũ wa tene na tene rĩ, nĩ gũciarwo, ũciare ũgaciarwo, ũciare ũgaciarwo, ũciare ũgaciarwo. Na nĩ ũgo gũciara, nĩ ũgo, tondũ gũtirĩ mũndũ onagio nĩ nyina kana ithe ũrĩa kuha mũirĩtu na ũrĩa megũcia. Ũguo nĩ mbũgũ ciaku ũkoragwo ũgĩciara nacio, na nĩkĩo ũkoraga cingĩkinya handũ atĩ nĩ igũkũringa, nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ warĩpa mwana na athiĩ nje, tondũ rĩu mbũgũ nĩ ciakinya nĩ kũrĩhia rĩngĩ aciarĩtwo nacio. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, anake arĩa mahikanĩtie rĩ, waciara mwana na mũirĩtu rĩ, haha nja rĩ, ndũmenyaga atĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ ũgũthiĩ ũtume nake ndũgũ, wathiĩ wagĩa nake ndũgũ, ũkome nake rumu, ũkoragwo ũkiumagaria indo cia nona indo iria wahetwo, indo iria wahetwo kuma waciarwo na kĩrathimo kĩa irua rĩ. Na nĩho ũraigua atĩrĩ, no nginya ningĩ tũcoke thutha, tũmenye atĩrĩrĩ, twatuĩka kĩagago nĩkĩ, kĩgĩatũma mũtũrĩre witũ ũtuĩke kĩagago. Tũkamenya atĩrĩrĩ, ũrĩa ũnjiarĩte rĩ, akinyanĩtie hana magongona make nĩguo nginye he ngarana ũrĩa anduĩte. Nĩguo tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, no ũkore mũndũ no ũkore niĩ nduĩtwo brother ya baba, no brother ya baba rĩ, ũyũ nĩwe warĩ guka wa mũciĩ, nĩwe wateanĩirie kĩgongo, nĩwe wateanĩirie kĩgongo. Na ũguo mbara iria ndĩrahũrwo mbara cia guka wa mũciĩ, ĩ tondũ brother, ũkora baba nĩ wa kerĩ, brother yake ũrĩa mũkũrũ atuĩtwo guka wao. Mbara cia guka ũrĩa rĩ, nĩ igũtagararwo na brother ya baba cingore arĩ niĩ, cingore arĩ niĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ, hena kĩndũ kĩhithagwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mwanake athiĩ kana kĩhĩ gĩathiĩ kũrua rĩ, kĩarĩkia kũhona, nĩ tugaga atĩ nĩ gĩbatiĩ kũnengera mũtiri thenge, thenge na kĩhembe kĩa Kĩa ũkĩ. Ĩĩ. Atĩ kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ kahĩtanire thĩinĩ wa magongona make, thenge ĩrĩa ĩneanagwo ĩhakũre, ĩhakũre mbara iria ciothe cia gatithio gothe kagĩire thĩinĩ wa irua rĩake kuma kĩganda nginya gwĩkĩrwo magongona nĩ ithe. Ĩhakũre ũru ũrĩkũ? Nake nakĩo kĩhembe gĩkĩ ngũmũnengera kĩa ũkĩ rĩ, nakĩo kĩhonie kĩronda gĩa kĩhonie kĩronda gĩakwa. Nĩ ũiguaga tũkĩrwo atĩ airĩtu aitũ a Gĩkũyũ nĩ ũraigua makiuga marathiĩ gwĩ kabira tondũ anake aitũ a Gĩkũyũ ti romantic. Ĩĩ, nĩguo kũratuĩka. Nĩguo. Na atĩ tũrĩ mĩkono No na nĩ ma nĩ sana. tũrerwo ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kĩndũ ta thenge ya mũtiri, ndũigua nĩ mũtiri mũgĩ wa gũtirĩrĩra mũtahato. Thenge ya mũtiri spiritually ĩgwĩkĩraga hinya wa gũthiĩ gũciara. Na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, na nĩ wega ona airĩtu aitũ mamenye atĩrĩrĩ, rĩu tugaga thundo ya kahĩĩ ti ya mũrigono. Ya mũrigono. Nĩguo. Tondũ ndũĩ mũrigono nĩ mũtĩ ũkũraga ũguo ũtarĩ njahĩrĩra, no tũthundo. Gathundo gako gũtirĩ kĩndũ kaimaga, gatiumaga kĩhonge. No ya kahĩĩ nĩ thundũkaga kamũndũ. Ũguo gũkorwo twĩ romantic tũtirabatara atĩ ningĩ gũkorwo atĩ wĩna kĩga kĩnene. Ciana icio ũraciara ithuĩ tũraihaga na rũciaro. Wanyita? Tũraihaga na rũcia? Na nĩho ndĩrathing'ĩrĩria haha thutha atĩrĩrĩ, twĩ ihenya-inĩ rĩa gũcokia thayũ mũciĩ, tondũ mũciĩ gũtirĩ thayũ. Ona Gen Z twarũrũngana, amwe magathiĩ magakua, twacoka gũkona arĩa megũtũtũmĩte matiratũteithia, tũrathiĩ gwĩthikĩra na aciari harĩa harĩa thutha. Ĩĩ, we gĩra ndawa cia cukari, rũciũ nĩngakũrokia thibitarĩ, pressure nĩ ĩthire igũrũ, ciari nĩ morire maitho. Arĩa twetereire kwendia thaa ici me njohi-inĩ, anake arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩra itoka gũkũ, onao me njohi-inĩ, tũbatiĩ kwamba gũcokia kĩgongona kĩu, tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ, nĩguo tũhote kwĩhanda. Tũhote kwĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire. Tũhote kwĩhanda atĩ ona mũteti agĩũka nĩ aratwĩtigĩra. Tondũ nĩ arona harĩa tũrĩ, ndangĩtwenyenyia. Nĩ mũramarĩria, nĩ mũraria nao, nĩ mũra conversation ĩno nĩ mũrakona atĩ mũndũ agĩkauma, na ndirera andũ matigathiĩ kũrũrũngana, ndirera andũ matikahũranĩre ihoto ciao, no ũkiuma gũthiĩ kũhũranĩra kĩhoto kĩu, ũkorwo ũĩ nĩ atĩa ũreka. Ĩĩ, mũno mũno mũno, tondũ ona nĩ ũrakora ona mwana ũcio nĩ mbara spiritual ya mũingĩra. Ĩ arenda gũthiĩ kũrũa. Arenda gũthiĩ kũrũa tondũ ngaranawe rĩ, ngaranawe ũyũ wanyuire njohi, ũyũ wanyuire njohi ya mwarĩ wa gatatũ mbere ya ũrĩa mũkũrũ, athiĩ nayo, ĩ ndagĩthire nayo, tondũ kĩagararu no nginya gĩkĩmũrĩe, na gĩkĩrĩa rĩngĩ mũka. Mũirĩtu ũyũ mũciarĩte rĩ, nake nĩ ahũrĩtwo nĩ njohi ĩrĩa ya gararani na mũrimũ wa cukari. So ũrathiĩ mũciĩ ndũrĩ gĩthomo, wĩna gĩthomo, ndũrĩ mbeca, nĩguo gũtirĩ thayũ. Ũguo kaba ũthiĩ rĩu kũrĩa gũtarĩ thayũ, o rĩmwe ũtige kwĩhingĩra. No nginya tũcoke harĩa, twambe tũrutie thayũ mũciĩ, tũthiĩ tũingĩrĩte bũrũri. Haya, SMS cingĩrĩte gũkũ ĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũthingu wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ hau ngwĩciria nĩ twakinyia aciari, nao mwana agĩthiĩ, tondũ he mũthuri mũrata wakwa ũnjĩraga enjirwo nĩ mũriũ na niĩ rũciũ nĩ ngaroka maandamano. Akĩgeria mwana ũyũ arĩrio, akĩgeria no mbica-inĩ imwe onaga mũriũ e harĩa ohete guoko mũno na nĩ ekũgeretie kũmwarĩria mũno. Kũrĩ nake mũciari ũyũ ũrenda nĩ arona mũriũ, nĩ arona mwarĩ, na mwarĩ nĩ auma nĩ athiĩ. Ĩ nĩ athiĩ maandamano maya, ndoĩ kana nĩ arĩcoka. Ira he nyamũ tũratũmĩirwo na nĩ ngwenda onayo tũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria. SMS tũraragia ũhoro wa ũgima wa meciria. Na mũndũ aratũtũmĩra SMS arauga niĩ ndĩraigua harĩa ndĩ ndĩraigua kwĩita, kwĩyũraga. Ũhoro ũcio wa kwĩyũraga nĩ ũmũharũkĩte. Akauga kwao marĩ ana, nyina na ithe nĩ matiganire no marĩ o muoyo. Nyina kana ithe he handũ akinyire ngwĩciria akĩrega mahu ũrĩa tũrũgaga. No akauga mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ e njera. Mwarĩ wa nyina ũcio ũngĩ ũcokete athire maandamano ndarĩ acoka, matiũĩ kũrĩa athire. We nake harĩa arĩ araigua rĩu nĩ hĩndĩ arenda kwĩnina. Nako gaka kanini kao rĩ, ona tũtiramenya ũhoro wako. Harĩ mũciari ũrĩa nake mwana ũyũ ũriuma acomoke, ũkũmwĩra atĩa? Thayũ, thayũ. Mũciari tũkwambĩrĩria na kũbũthĩra mata. Kwĩ vandũ ndĩrarĩkĩrĩra-inĩ tũraragĩrĩria ũhoro wa kĩrĩra kĩa mata, especially we mũtumia. We mũciari una mũirĩtu aretwo Wanjirũ, ndauga ngũthiĩ maandamano. Ririkana mata ma muciari wa mutumia nimo mwana ariaga me mingi na nima matikorwo tu ma kumutanukira ndanuko ona gutuika thaa ici riu tutirakimatanukira but nginya ni makuoba ati mwana ucio ni wamuoba na wamugitira na wa wekira intention kana wekira nongorio thiini wa mwana ucio ati uria uriugaga ti ati niguo kumutua slave but ni muribotaga kunyita yani muingirana watugaga ira ici ingirana ciabarukana koguo riu aciari ni kubarukana mukubarukana na ciana ici ukarurumagi ukarurumukagia igongona iria wekire na mwana e under 7 years tondu mwana before akinya miaka ino mugwanja subconscious yake igigakura kana batuga ni egucokio ibu-ini riu atuike mundu spirit yake irugamirire akoragwo under piu kira kiothe ukumubanda kira kiothe ukumwikira nikio arikuraga nakio na niguo wega andu aria maraciara ni njeraga aciari gitirai iciariro na ureri nginya riria mwana ucio agacokio ibu-ini ati ni ukabotaga nderagwo ni cucu mwana angioraga yaya mathiaga o uguo akathii na barabara na age gucoka nyina ni abotaga kumwita na nyungu iria amurugagira riu matha ici aya turatwara maandamano na kuria kungi marathie makaga gucoka ni atia muciari ungi kuma kigongona kana ungibuthira kigongona kiria giaku gia uciari ubote gwita mwana uyu kaundu very simple ni kubuthira mata maria mamutanukiire irio ukumabuthira ukimwitaga akorwo ni aya makurikira mandini ndugukirikira kindini but ugukorwo ukibuthira mata maria wamutanukire maria mamubeire itondu nimo wamubeire ona irio icio ibote utanukagira mundu niki kitikethe inyoroke so niwe wamutureire nginya njira ya irio kira kiothe kithondekete mwana ucio ni wewe DNA ni yaku niwe wathire kigongona gia iciara aratuika atia ni ekuthii kwanangika angikorwo ti we uranangika mbere kite pati yaku kana ti kienyo kiaku so arathira ni undu we weka kienyo giaku gite kiega koguo niguo ukurangira atumia rangirai ciana buthirai mata kirira kia mata ni riu kuu ndereti-ini yaka ni gukoragwo uria ungikiobithania ciana uria tugite wokira kiroko gacai ukakimarugira reke ciana icio ni ikithie kuu tondu makania ndui ni thakame ndegwa ndui tondu no ukorwo nginya wihwa aikorwo kuu kwao ti kuribe wihwa kwa ugurani ti mwega nui atuika ndegwa ndui ndungimuoba no ekumana ni ekuthie no ukumugitira atia ekuu mbari-inĩ ĩyo tondu wa gukirwa no egukirwa guti ithukaga ona nĩ bunaga mwene eroreire uroba une ekabuna na niguo mirorire wega ukumugitira atie ku ukumugitira na kigongona kiria kioriri riria twaragia ũhoro wa thingu bindi ĩngĩ nĩ tugire matĩna ũrĩa kwambĩrĩria kuma the spiritual energy kuma kũmũgitĩra kũmũthĩnjĩra kũmũtũnga ũrĩa othe atekeirwo icio bũthĩra kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ waku na nĩ atumia ndamũthaitha ciana iria irathiĩ kũu maandamano macio ĩtaga mwana ũcio na rĩtwa tiga kwĩraga mwana we ona wathi kuu ndugacoke kanua kau tondu wamuikiria ni kumuikiria yani wamuruta igongona riria riaku ria kumutanukira na ria kumubura ungiagwaga njenga ndina manyina waku mwire ngunitwo aba oya akiaraga kubaka mata niki na tip spirit keno ari methirite ndi ati ni ukubora but ni wiguaga wega na ugacoka ithako-ini ungiathiaga uburo ni ungi kana utibatibio ona akorwo ni mamira ekuoya kiara akurute na wigue wega na uthie niki ni vinya uriku ucio ukorwo thiini wa mata ma muciari wa kugitagira o mwana ĩ kana kanini utangibota kugitira thaa ici ukithie mbara ni kwirigo na gwitua riu ni tukurire ni tutherire muno ni tuthomire muno tugatiga maundu maria me mitu ati bandu mamianjire wanjiru thie wega na ucoke o wega uguo wathi unjokerere o uguo aranjira thie ona thie ukuire kuu no na ciugo icio na irumo kanua karia ke mata koguo aciari reke tuge aria mekuthie ako tondu ciana no cigukithie ni undu wa maundu hapa kure no mekuthie metage atumia ni merute ona athuri ndiwe vinya wa athuri na kanua but reke njarĩrĩrie iria njũĩ ciaka atumia ĩtagai ciana na kanua na marĩtwa igĩcoka akwĩra nĩ ekumagara ti akũrete mbara nyingĩ mwĩre Wanjiru o ũguo wathi kĩbaro kĩu ũguo noguo magũrũ macio megũgũcokia ũguo na umenye muciari angĩgũtũma tuga gũkũ taũni tuikaragio nĩ maboya ma aciari ati tiga nĩ mamu waku kũrũgamia kĩgongona njenga no kondu tũtingĩ nawe aba ndĩnauga ũthiĩ no tũrũgamagio nĩ maboya maka Na ũrĩa twĩtanagĩrwo nĩ igũrũ. Koguo ũguo noguo ngwĩra mũciari, bũthĩra mata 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 na andũ arĩa makũrũ aya a cũcũ, reke marute airĩtu aya aya maraciarĩrwo aba mũciĩ-inĩ. Mũndũ maybe ndena kĩrĩra kĩingĩ, rĩkĩo tugaga mũndũ athiĩ kwao mũciĩ. Reke atumia mwĩtĩkĩre ũgĩ ũcio mũnaguo ũrĩa mwarutirwo nĩ acũcũ manyu. Rutai rĩu generation ĩno ya mawanjirũ, tukabota kũgitĩra nginya Gen Z aya maroka na arĩa megũka alphas, na tũbote rĩu kũgitĩra ciana ciothe. Nĩ agweta handũ hega mũno, handũ hegiĩ rĩrĩ mahoya, tondũ ona tũkĩarĩrĩria ũthingu ũyũ rĩ, ciana ici nĩ ciahoyagĩrwo na ũgakora maithe nĩ mahotaga gũkĩra, ũkaigua mũthuri ũcio nĩ okĩra na njohi yake na mũthĩgi wake na akahoya, akahoera mũciĩ wake. Rĩu waingĩra mĩciĩ yothe ũgũthiĩ ũigua nyina wa ng'ania tũhoere. Ĩĩ, nĩ maremirwo piũ athuri nĩ twaigire mahoya thĩ. Ihoya narĩo harĩ mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ rĩrĩrũnga atĩa mũciĩ wake? Hena handũ hategetũkire, na nĩ wega kuga ũguo tondũ ndũĩ mũciĩ mũciĩ nĩ wa mũthuri. Na mũthuri nĩ mũgambo. Ta rĩu ũguo tũrathiĩ, niĩ ndahikania rĩ, ndagũranĩrwo nĩ baba rĩ, maitũ nĩwe wakagĩria mũtumia wakwa mwaki. Ĩyo akwamba kĩgongona mũciĩ ũyũ, kamũciara naguo. Nake baba nĩ ũkũigua atĩ nĩ egũthĩnja ndũrũme, nĩ egũthĩnja ndũrũme ya kũhũra mahiga marĩa ma riko tatha. Ĩ atherie. Agĩka ũguo nĩ amenyaga ũrĩa areka, atĩ thakame yaitĩka mbere ya mũriũ wakwa kana mũirĩtu ũrahikire gũkũ yake ĩitĩkĩte ya mambura. Hau niho ithe ũrĩire. Ũgakora rĩu thaa ici ona ũrakora mũciari ndagwakĩire, we nĩwe ũreyakĩra nyũmba. Weyakĩra nyũmba rĩ, nyũmba yarĩka rĩ, gũtirĩ igongona ona rĩmwe ũĩ nginya rĩa kũhoya mũthingi. Rĩu ũkĩhuria ndũrũme ũhoe mũthingi, nginya rĩa kũhoya mũthingi ndũĩ. Ũguo mũndũ ũrĩa ũgũgũtongoria na magongona kũu nĩ mũtumia waku ma thakame. Gũtirĩ hĩndĩ ũkamwĩra ũndũ. Athuri mararaga makĩnyua na kũu nja nĩ kwaga thayũ nyũmba make. No nĩo methondekeire ũndũ ũcio tondũ mũtumia nĩ oire kĩgongona gĩkĩ ewi ewi. Kana nĩguo ndĩrera anake atĩrĩrĩ, mostly a rika rĩakwa, tondũ haha mbere kĩrĩra nĩ tũkiumĩtwo. Iruga rĩa anake rĩ rĩthiragĩra njĩra-inĩ. Rĩrĩa mahikania makamenyaga atĩ mwĩcarĩria ndarĩ karoga tu, ndarĩ karoga tuhu. No nginya twethe indo na tũtige guoya. Ũguo ngugĩte, mũthuri ndainũkaga agĩikagia moko ta mwanake. Nĩ abatiĩ gũkorwo na mondo, ona mondo, mondo ĩna mburungo. Burungo. Ĩ, mondo ĩna mburungo, atĩ akinya mũciĩ nĩ ekwaũrwo nĩ mũka, tondũ ngũngũiyo cia irio ciumaga mburungo. Mũthuri ũtarĩ mwaũre ndabatiĩ gũkerũra. Tondũ Tondũ woka ũtarĩ mwaũre, wakerũra, ũkerũraga ũtatihĩirwo nĩ mũtumia. Ndathire ciunĩte rũkoba. Mũno mũno. Mũtumia atatihĩte, ũtigaga ũthamaki waku wothe hau, gũtirĩ hĩndĩ ũkamwĩra ũndũ. Wanyita, mũthuri ũtarĩ mwaũre ndakerũraga, na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, tondũ ĩyo nĩ ndua ĩrakerũrwo. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgĩkũra rĩ, tondũ niĩ nĩ ngorete guka, ngorete guka na ndua ya mũrati na mwĩhĩrĩto, ĩ mwĩhĩrĩto ũrĩa wa riko, ĩ yake ya magongona, atĩ ona amũthee mainũka rĩ, mainũka weekend rĩ, matiimaga gwake, ĩ tondũ nĩ mohetwo nĩ ndua ĩrĩa. Mainũkaga rũciũ rũcinĩ, ndũngĩmũkora nĩ aimire thaa 10, nĩ athire wĩ nĩ athire wĩra. Aingĩ makĩrega gũtwarithania ũndũ ũcio mũciĩ. Nĩguo ithuĩ twoka twaga ndua mwĩhĩrĩto rĩ, twathire kũmĩetha kũ? Twathire kũmĩetha kĩrabu. Twathiĩ kũmĩetha kĩrabu rĩ, nĩho tũrakora wakino wa baba mũhiki ũrĩa egwatĩrĩire, ona niĩ nĩ ngwĩka atĩa. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, gĩkũyũ nĩ kĩamenyaga atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ndĩrenda gũcoka mũno harĩa hangarana, mũthuri ũhandĩte ndua ndabatiĩ kũhanda rĩngĩ. Mũthuri ũhandĩte ndua riko ndabatiĩ kũhanda kũhanda nyũmba, tondũ nĩ igongona, no nginya eterere nginya rĩrĩa agakerũra njohi ĩrĩkũ? Agakerũra njohi ĩrĩa. Agakerũra njohi ĩrĩa. Rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, tondũ aguka nĩo mate kĩgongona, guka guo rĩ, Ngara naguo nĩ atahĩtie njohi ya ithe, nĩ athiĩte agakunũra njohi ya ithe. Na no igua ĩretwo ndua nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũguo, ũrĩa nĩ mũtumia nĩ kĩndũ kĩhandĩtwo ta ũrĩa mũtumia ahandagwo nyũngũ yake ĩhandagwo, ĩtuagĩrwo mata nĩ mũthuri agakorwo atĩ nĩ ohete nda. Athiĩ akunũra ndua ĩrĩa rĩ, spiritually athitangagwo gũkorwo nĩ akoma na nyi, tondũ no igua ithe nĩ ahingĩte, nĩ akoma na nyina. Rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ, nduĩtwo mũthuri waiyĩte kĩrĩa ndua watahĩtie njohi ya ithe. Spiritually ndagĩkomete na nyina. Itathererio rĩtwa airĩtu arĩa ndĩrĩonanaga nao nĩ aya maraiga tũ Gen Z. Nĩwanyita? Ndĩrĩhikagia atumia a rika rĩa maitũ na ngaigua njiganĩire, tondũ rĩtwa rĩakwa harĩa thutha guka he ũndũ ekire harĩa thutha, na nĩkĩo tũratinda tũkiuga tũcoke harĩa thutha tũrore nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ na Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ndua ĩikagio ndahi-inĩ mwene, na yaikio ndahi-rĩ ndĩcokaga mũigana. Ndĩraigua ngũngũiyo cia irio ciumaga mburu. Nĩho ũraciarĩrwo thoguo na nyũkwa, na ũgĩciarĩrwo thoguo na nyũkwa no nginya makorwo na rũirigo rwa kũgũra nyina. Ĩ ngũranĩrwo nĩ baba. Ngũranĩrwo nĩ baba, tondũ watho wa Gĩkũyũ ũraiga atĩrĩrĩ, ngemi iria ciugagĩrwo mwana wa kahĩĩ kana mwana wa kairĩtu aciarwo, thakame ĩrĩa ĩitĩkaga nĩ nyina nĩ akiugire mbu akĩmũciara. Ngemi ici irogoraga mbu ya nyina. Ngemi nĩ irogoraga. Nĩkĩo ũraigua ona njamba cita ciaima gũtaha iroka nĩ ciatũngagwo atĩ ikĩinagĩrwo ikĩinaga maitũ njugĩra ngemi ndaigĩirwo mbu nĩ mũka wa Nĩ mũka tondũ wa ngemi nĩ kabi. irogoraga. Ngemi iria nĩguo mwana ũyũ anyite kĩrathimo kĩu rĩ, gĩkoragwo kĩohetwo tĩri-inĩ wao nginya rĩrĩa akarua. Gũtikĩrĩ na yogo na ya ũrathi na ya ũtonga na ya thamaki kũrĩ kairĩtu, nako kahĩ gakongererwo ya ũthĩnjĩri Ngai. Rĩrĩa kairĩtu gagakinya kwĩnenũra, thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ nyina harĩa, angĩkorwo yarĩ na kĩrathimo ĩgagĩciarwo, ĩnyitanaga na ĩno. Angĩkorwo hena ũndũ ũthiĩte na mbere wĩgiĩ nyina ũgũrani-inĩ kana magongona-inĩ ũkahĩtana, mũirĩtu ambagia kũmũgia tondũ gũkora amũtuĩte nyina wa mũthuri kana nyina wao. The same case ona kahĩ. Kahĩ rĩrĩa karua nĩguo kambagia mbara, tondũ thakame ĩno ĩnyitanaga na ĩrĩkũ. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ kũhanda ithĩgĩ, baba akĩngũranĩra abatie anengere mwatĩ na harika, gathenge na gatũrũme, niĩ ndware na wakinĩ wakwa ndirũrie rigĩ thiĩ nyingĩrĩtie mbũri icio nyũmba ya nyũmba ya maitũ mũthoni, tondũ niĩ rĩ no ithĩgĩ rĩhandagwo mũgũnda na mũirĩtu na mũgũnda nĩ ũndũ ũmwe. Niĩ nĩ niĩ ndĩrĩciaraga na mũirĩtu ũrĩkũ na mũirĩtu ũyũ nĩguo baba acoke oke angũranĩre. Kĩrwo ũguo ndĩrerwo atĩrĩrĩ, atĩ rĩtibatiĩ gũikario, baba abatiĩ gũka arehe mbũri, nake baba mũthoni acigurare, acitue ciake atĩ nĩ egwĩkĩra gĩrima wao, na niĩ andue mũtua mũka wake. Nona ũguo rĩ, thakame ĩno ĩraitwo ya mbũri rĩ, ĩkoragwo ĩ ya kuoya kĩrathimo gũkũ kĩrĩa gĩa kuma harĩ iciarĩro kĩa ngemi iria gũka kwĩnenũra. Nĩ kũrĩ ona magongona mararutwo nginya kahĩ gakĩrua, kĩrehwo gwitũ na gĩkĩrare ithuĩ tũragaramika kũreherwo gwitũ, tondũ ciana ici tũrenda gũcitua cia mũhĩrĩga ũmwe. Nyina nowe ũtakaima mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nyina nowe ũtakaima mũhĩrĩga ũyũ. Haya, niĩ ingĩnyita mbũri ngahandĩre baba ithĩgĩ, to rĩngĩ nĩ athire ũkiri-inĩ rĩ, ĩ nĩ wakora baba nĩ athire ũkiri-inĩ, ingĩoya mbũri ngahandĩre baba ithĩgĩ, nduĩkaga mũthuri wa mami. Ũguo batiĩ gwetha wakinĩ wake kana mũrũ wa nyina athiĩ hande ithĩgĩ, atware mbũri iria ciĩtagwo na niĩ ndĩguka, tondũ nduĩtwo ithe wao rĩ, na nĩ ndabatiĩ kũmũgũranĩra rĩ, ndĩmũgũranĩre mbũri ici ingĩ. Na thayũ. Hĩ, hĩ, atĩ ndathiĩ ndahandĩra mũthee ithegĩ, ĩni, ũtuĩkaga mũthuri. Mũthuri wa mami. Na athuri arĩa aingĩ mekĩte ũguo, nĩ ũrakora kĩhiko gĩaku nĩ gĩathira. Nĩ tũkwaria icio, tondũ nĩ ũthingu wa mbeũ njĩthĩ na mandĩkĩte ũyũ arauga atĩrĩrĩ, nilala na boyfriend ya sizi yangu akajua sasa, alinichukia sana, nitafanya nini? Purity from where? Ya mundu wa gwitũ kaweka atia he rĩu abae? Thayũ thayũ. Haya, muga igũka nginya nja. Haya rĩu, aha, aba bandu kuthukanira thakame, aba mwakomania andu matekwagĩrĩirwo gũkomania ĩ, njugaga kĩũria gĩkoragwo ũgũrani-inĩ, tondũ aba ti bakũrũ rĩu marabakũrũ nĩ ũgũrani-inĩ. Ũgũkora ũgũrani ũcio ũna kĩũria tondu baria riu ciana cigũka riu kũmũruta nguo kana gwĩka maũndũ ta macio maranyitithania thahu ũyũ na ũyũ, ĩkoragwo maumĩte kĩgongona-inĩ kiu kia iciarĩro baria kĩbiko kiu kia maciarire gĩtagĩrĩire kana kĩna kĩũria. Koguo nĩguo tũkuga one, ũndũ wa mbere, ũgũrani ũgũrano wega. Rĩu thaa ici ũmenye ta ĩrĩa yarĩ ya tene atĩ niĩ tũurana na kĩrigi ngĩnjura ekũthiĩ ere aciari nĩ aronire mũndũ kũu tũtarĩ nginya twakorwo na ndũgũ ona ĩmwe. No rĩu thaa ici gũtuĩkaga ona ngatwara kĩrigi gwitũ tũciarĩte ciana, njĩrage mũciari mũndũ nĩ ũyũ. Rĩu korwo no tũkinye vandũ tũtige maũndũ macio ma atĩ mũciari arĩragwo mũndũ nĩ ũyũ rĩrĩa nginya mũciarire, tũgĩe mũtaratara wa njũrio. Nĩ kwarĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga kĩrigi ndĩmũtware gwitũ nĩketha aciari ningĩ makagĩa njobi ĩrĩa ya kũrania we nawe ĩtũgũtikanakorwo kũ mũndũ wakĩkororete kwene. Rĩu kũngĩgĩa mĩtaratara ta ĩyo ya njobi cia njũri icokio, andũ matige kũ aciari matige gwĩtĩkĩra gũtwaragĩrwo mũndũ rĩrĩa mũciarire. Na ĩno nĩ relationship, nĩ ũreri, nĩ barĩa ũrerire nĩketha ũthingu ũgĩe mĩri atĩ tũkũrera tũkĩraga ciana ni ndũkanyumũkanĩra na kũu thutha ũndetere mũirĩtu atĩ mwendanĩte ena nda na tonda nginya mũkomanĩtie ũkandetere nginya ũtoĩ kĩrĩa agumbĩire, tondũ ũcio nĩguo mũtaratara na nĩguo watho witũ. No rĩu nĩ twakĩthomire excess. Ndiĩ njũkaga gũkũ Nairobi ngabika ngaciara ciana ithatũ ngacoka rĩu nganjia kũthigitha ũyũ twaciarire nake ndũrĩ woka gwitũ andũ maitũ matikũĩ ĩĩ tumagare nake tondũ nĩ arenda thayũ gwake na nĩndamwagithia nginya thayũ ũrĩrĩrĩ agakiumagara na arata ndũmũtwarĩte Kĩrĩnyaga kũmũtwara kũu ndathi kwĩra mũciari mũndũ nĩ ũyũ ithe wa ng'ania nĩ woyũ. Nona rĩu nĩ tũrũgire na gũtĩ kĩndũ kĩũragaga andũ ta kwagarara. Kwagarara to gwĩka igongona atĩ niĩ mbike mbere ya mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ. Wagararu nĩ mũingĩ. Ũngĩka igongona rĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ thoguo na thoguo nĩ arabubia rĩera rĩrĩ kĩtĩku wakĩrua ũkĩra mbere ya thoguo na kĩto wa wagarara wathani nĩ tondũ mũndũrũme kana mũthuri akorwo mũciĩ e watho mũtumia nake tiwe mwene kĩrĩra. Kĩrĩra in the means that kĩrĩa abeo kana watho ũrĩa waume igũrũ kũ mũthuriwe nĩwe ũrĩbotaga kũtheca ciana. Na aba nĩbo tugaga ciana irora nĩ ũndũ atumia nĩ mebereire ũreri ndĩkĩna ũru wa maitũ. No ciana irora nĩ ũndũ atumia nĩ maregire kũrera. Na maybe maraga kũrera nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũgeria community tondũ ithuĩ tũgũkĩthiĩ wĩra kĩroko na tũtigĩire tuma wĩra. But korwo no tũcokie mĩtaratara ũrĩa yagĩrĩire twambĩrĩrie one mũthuri wa kwago we ndakũgĩa korwo nĩ twendana na kĩrigi mbere twĩcirĩtie ũrumagia atĩa kana wĩkaga atĩa kĩrigi reke ambe amenyo gwitũ na ni menyo kwao. Aciari nĩ inyuĩ mwamenya rĩ menyanai ndwĩ mũndũ nginya atoĩ batha-inĩ ona macemanagia kĩrabu na ndoĩ nĩwe batha-inĩ na nĩbo ũrakora nginya atĩ niĩ nĩ ngwendo nĩ ithe wa kĩrigi na tũrata nake ithe nĩ sponsor nake nĩ boyfriend. Twathiĩ ũthoni ithe nĩwe sponsor wakwa taũni no ũyũ nĩwe main. No twathiĩ ũthoni ngaria raici ũrĩa wagĩrĩirwo ũka kũngũra nĩwe ũndĩbagĩra nyũmba taũni. Na nĩkĩ nĩ ũndũ twagĩire ndũgũ na kĩrigi ndĩtoĩ andũ mao na toĩ andũ maitũ. Ningĩ gũkĩaga mĩtaratara atĩ mũthuri we ũkĩĩta mũthuri ndũngĩthiĩ ũtue mwana wene mbũri na abareke tũiguanĩre vamwe nginya na mwĩroreri. We ũna mwana kana ũ mũciari kũndũ ũ mũthuri ũngĩcoka ũnjoe ni Wanjirũ ndĩ no menjiarĩtwo no mũndũrũme o mũthuri onake wanjoya wandwara rumu ĩtũiguana kana tũtĩnĩiguana kana tũiguana atĩ nĩ ũrata na we ũ mũthuri na ũna ciana ni ndĩ mwana wene woya njobi ya baba wĩita wandua nyama nĩ ndũ yatũma wĩthenie atĩ ĩtondũ thirĩ ũtorĩbo gũkũ thĩ no worogi nĩ ndũ yatũma wĩtue ciana ciaku itigatuo mbũri na woya kaĩ baba ate mũthuri otawe katabana otawe katene ikĩro ona ũngĩkorwo nĩ ikĩro nyingĩ no mũthuri. So korwo no tũgĩe nginya ũthingu wa atĩ we ũta mũthuri ndũgatua mwana wene mbũri we nawe Wanjirũ ndũkarutĩra thoguo ĩ mũndũ wa rika na thoguo ndũkagĩa ndũgũ na mũndũ wa rika rĩa thoguo ona mũciari ndonagio njaga na ndonaga njaga ĩtũgĩe thithi ĩyo Wanjirũ nawe ndũkagĩa ũrata na mwanake gũkũ taũni aciari maku matoĩ mũtikathiĩ mũgĩe ndũgũ ya mwĩrĩ nĩ tũkwaragĩrĩria sexual sin thaa icio ũgwĩkaga advert ya ũkwaragĩrĩria ũhoro wa Show ĩyo ya Dedan. Ĩĩ. Na ithuĩ tũgũikarĩte na barĩa tũkĩarĩrĩria ũboro wa sexual sin, nĩ ndũĩ ĩngĩtũma tũgĩe turnaround thĩinĩ wa ũndũire wa Gĩkũyũ. Andũ nĩ mamenyire, nĩ twaririe, nĩ twanĩrĩire, athuri nĩ magĩire magongona, atumia nĩ meiyũkirie, no tũraga kuona change piũ generation-inĩ itũ. Nĩkĩ? Tondũ gũtĩ na mũndũ tũtirĩ twagĩa opportunity kana platform kana mũciari angĩtwĩra consequences ya sexual sin kana gũkomania o ũguo. Tugaga ta rĩu mũthuri te Kĩrigĩ nĩ ekugĩte atĩ rĩrĩa akoma na Wanjirũ nena mũka nĩ umagarie indo ciake ciakinya bau. Arĩa namo me gũkũ nja marakomanio ũguo na wona Wanjirũ tũkaingĩra rumu, ũkandĩbĩra renti, ũkandwara cukuru ũguo rĩ, nĩ ndĩrakorwo na ũgĩ wa kũmenya nĩ ndũ ndĩra trade, nĩ ndũ ĩyo tũracenjania. Ĩ tondũ it's energy, nĩ gũcenjania, nĩ ndũ we nĩ wakĩmbe ũtonga waku na no korwo ndĩ tonga no ũkorwo kũthi kũnjĩka ũru eko ti ũgo wa gwitũ. Kũ mũndũ mũcemanagia nake mũgakomania ũkathĩna, kå må ndå å ngä å cemania nake namo marĩa metagwo golden womb, no ũgĩcemania na mũndũ wa mũbiki ũtobore na kũyo ũngĩ kĩbiki ũthire. No nĩ tũgĩaga mũndũ wa gũtwĩra makinya kana mĩtaratara. One, tũgũrane wega, ĩ tondũ ũgũrani ũngĩgĩa mabĩtia na kĩũria kĩrĩa kĩnene kana thĩna ũrĩa ũkoragwo gũkũ nĩ ũgũrani, atĩ baba ndũnagũra mami wega kana baba wagũra mami na nyũkwa ĩtĩ mũgũre. Ciana iria ciothe cigũkorwo kĩgongona-inĩ kĩu, ona tũngĩthinga twaragia ũndũire kuma mande nginya mande ĩrĩa ĩngĩ, thirĩ wa mũirĩtu, thirĩ wa ũthoni, kana rũracio ũcio ũninaga mũndũ wothe. Na nĩkĩo ũrona nĩ mĩciĩ mĩingĩ atumia mena thĩna wa waste. Ũkoraga atumia na ti mũkũrũ atĩ ũguo atĩ no etwo ta cũcũ wa Wanjirũ, but arathenyũka kũthenyũka. Arĩa mangĩ nĩ magĩire kũriganĩrwo. Ũrona mũtumia tu maybe nĩ ta wa rika rĩa mami kana mũkũrakũrũ vanini, no atĩ nĩ agĩa dementia o ũguo. Gũtinamenyeka kwambia atĩa. Na ingĩrĩte mũno kwanja Gĩkũyũ-inĩ. Atumia nĩ magũrũ. Yes, nĩ mũkũgĩa na mĩtaratara toguo kĩrigiuga ndũgakĩrũge ĩ iria ciarĩ cia ithe wethe wakinĩ, iria ingĩ cingĩko cia mũbĩrĩga magũrũ wega, tũtigakĩbĩtie twambe o tũkĩambũraga, but atumia nĩ magũrũ tondũ mekuoya mĩkwanjũ ĩtĩ maboria marware ĩtagwo arthritis ya maru, maru makoboke na nĩ no andũ nĩ magũrũ. Ũgũrani nĩ ũgĩtiki na tĩrĩa ya kuga atĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndũgĩte gũtĩ mũciĩ ũtekabuku, tondũ ni ndanona nginya kandĩkĩtwo retha. Ni nĩ ndagĩire mũnyaka ngĩrerwo atĩ aciari ma cũcũ marĩ muoyo ngĩkũra na mami wa guka arĩ muoyo, koguo gwitũ generation acio mana bau tene matiendaga kũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ihenya, so nĩ marĩikaranire nĩ ithuĩ nginya tũrathoma. Ni ndona mami wa, actually mami wa cũcũ, cũcũ akuire agĩtiga nyina 5 years ago. Yani mundu anina miaka igana arona ithuĩ bau na no mwega na no, nĩ aramenya maũndũ. So nĩ wega andũ magũre aciari na nĩketha aciari matige kũrwara mĩrimũ ĩyo ya maũndũ atĩ ona wamũtwara thibitarĩ ũrerwo ĩno na ĩno na ndũrabora, no ũramenya nĩ kĩũria kĩa ũgũrani, tondũ ona ũkaburũka ĩ mũirĩtu wake akagũrĩrwo kũ thĩna-inĩ ũyũ kitogwa cycle na rĩu na momoka maciara Wanjirũ toguo ngumĩra gũkũ nja tondũ thakame ĩrĩa ĩroria mũciĩ ũcio waciaranirwo maki tikabangi arĩ ng'ombe arange thumu ĩtondũ nĩ mwaregire gũtwara mori iria, mũkĩrega gũtwara ya iria na mori kwanza nĩcio ciũragĩte mbonge atumia gũkũ, mbonge manyitĩrĩire o tũmĩtĩ, mũndũ nginya atagĩrĩirwo agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte ũguo ceni arenyitĩrĩra o kamũtĩ tondũ gũkũ ũguo akobokete gũkoboka. Ũgũrani nĩ ũroro. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũthingu wa arũme, arũme athuri, arũme athuri anake, mũririkane atĩ ona mũkiumagaragia ũtonga ũguo mũrerwo nĩ mũthuri te Kĩrigi, no mũrume mũno na no mũthũkie ciana na no mũthũkie nginya rũciũ na gũtuaga ĩirĩtu mbũri nĩkũmũtua nyamũ ũguo. Wathiĩ wamũbũthĩra ndagĩka ĩyo, mũtigĩre 2,000 kana ona mirioni, ona mũtigĩre ona 2 mirioni, kĩrĩa wathũkia bau wathũkia mũtũrĩre-inĩ wa mũirĩtu ũcio, gũtĩ kĩndũ kĩkabota kũgarũrania. Kwanza rĩu mũngĩcoka mũ agĩe ebu kana athiĩ anyue pitu, yani mũnyitithanie mĩbĩrĩga na kũgĩa ũciari, nĩ mũndũ ũcio nĩ mũkaguo na nĩ agacoka athiĩ abikio kũndũ. Na ũyũ akĩrĩ guo ũndũ ũrĩa mũnene mũno, sexual sin. In fact, ona tũkĩaria ũhoro wa ũthingu, ũndũ ũrĩa ũreyumĩria nginya SMS-inĩ ici rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũkomania. Ta rĩu arauga atĩrĩrĩ, "Good morning, very interesting topic. I've been having very deep thoughts of late. I have been having sexual interactions with a certain girl, only for me to realize that she was my father's girlfriend. What do I do?" Ndũkũigua. Sexual, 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 ũndũ wothe ũracoka o harĩa. Rĩu ũyũ egwĩka atĩa? Hena handũ harahĩtanire o rĩngĩ, na nĩ hahĩtanu biũ. Rĩu no nginya tũrore kĩrĩa kĩraciara maũndũ maya. Nĩ ũrakoraga guka wanyu kana niĩ ndĩ brother ya baba ũrĩa nduĩtwo nĩ ahikirie mũtumia wĩna kana ga kairĩtu, no mũtumia ũyũ ahikia rĩ, nĩ ahikĩte kũndũ kũngĩ, aciara kana kũu agĩgatua kũu, agatua kũu rĩ, akĩingatwo. Na noigua mwana anyuithagio muma na rũrĩra harĩa aciarĩrwo. Rĩtwa rĩa nda muma ũkoragwo wĩ rũrĩra, kũrĩcenjia rĩtwa rĩu no rĩrutĩirwo igongona. Acoka kwao atua mwana ũyũ nyina, nĩguo amũtua nyina rĩ, acoka ahikio nĩ ngara naguo. Ngara naguo gũtirĩ igongona ona rĩmwe arutire. Yes, nĩ agũrire mamu wanyu hanini, ĩ kana nĩ agũrire mũtumia wake hanini. Arĩkia kũmũgũra rĩ, mũirĩtu ũyũ endagio ihenya mũno, ũyũ mũkũrũ, tondũ kũrĩa arutĩtwo rĩ, kwĩko kwĩ mũgambo ciana cia kũu itiũrũragio. Na nĩho Wanjiru araiga ũhoro wĩgiĩ ũthingu. Ndũkeire nĩ ũgwĩtwara mĩruru kũrĩa wĩire ndũkũmĩkora kwanyu, ũtatiga ndakora. Angĩkorwo ciana cia kũu itiũrũragio na mwana ũyũ nĩ orũrirwo na gũtirĩ igongona na rĩmwe arutĩirwo, mũthuri ũyũ nĩ kwaca ithuĩ andũ anini nĩ tũninĩte aciari aitũ mũno. No ũrũgame harĩa, no one mũndũ akĩrũgama harĩa akaiga ndarĩoraga, no nĩ ũgũthiĩ ũkore mũirĩtu akora ndarĩoraga, na rĩngĩ nĩwe warĩire ithe kana nyina. Haya, mũthuri ũyũ rĩ, areherwo indo nĩ mũirĩtu wake mũkũrũ, ũrĩa nĩ araiga kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ ma nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Areherwo indo nĩ mũirĩtu ũyũ mũkũrũ ahikĩtwo nake, na nginya rĩtwa rĩacenjeirio igũrũ rĩ, arĩ indo ici no nginya imũrĩe, tondũ mũirĩtu endagio nĩ nyũmba na na mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga, ĩĩ. Nyũmba na ithe na mũhĩrĩga, na ithe ti kũrĩa agĩciarĩtwo, tondũ gũtirĩ igongona na rĩmwe rĩekire atĩa, rĩarutirwo. Haya, wacoka haha he mũtumia ũyũ wagĩcokire kũhika gũkũ rĩ, ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, hena kĩheo kĩagaga gũkũ. Maithe ma gũkũ nĩ mendaga mũirĩtu arute kĩheo kĩu kũrĩa, ĩũga ũcio kũrĩa kana kahĩ karehe kũndũ kũrĩkũ, na waya makĩaga gwĩka magongona marĩa magĩrĩire, tondũ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, itanarĩa indo cia mũirĩtu ũrĩa ũhikĩte na mũtumia wakwa, mũirĩtu wambe atuithanio kũrĩa aciarĩtwo. No kwĩna marĩtwa ma kũu oragĩrwo, aheo ma kwa nyina. Angĩkorwo kwĩ mĩgambo ta ĩyo ya matiũrũragio kana rĩtwa rĩu rĩtiumaga kũu yũragwo, acokio mũthimo-inĩ waũ wa mamawe. Acokio mũthimo-inĩ wa mamawe rĩ, niĩ na niĩ ngũre nyina ndĩkie, okorwo nĩ kahĩĩ, igũrũ rĩa rũracio rwa nyina nyongerere ndegwa, okorwo nĩ kairĩtu, igũrũ rĩa rũracio rwa nyina nyongerere mo. Goka gũkũ rĩ, ndĩgaciare na mbũri, ndĩgetĩrie kĩrathimo kĩa njiarano na mbũri na thenge, tondũ nona nĩ igongona tũrĩcoka tũciare na mũtumia ũcio wakwa gũkũ. Thakame ĩno ĩmũnyitithanie na kĩrathimo gitũ gĩa kuma kĩhumo kĩu tũkwĩrĩtwo nĩ Wanjiru atĩ ona etwo na nyũngũ kana etwo na mata gũkũ nĩ agoka. Nona magongona mau. Haya, kĩrĩa gĩatũmĩte mũtumia ũyũ ambe ahike kũrĩa nĩguo arehe kĩheo kĩu gũkũ kana arehe mbara gũkũ, ũgũkora nyina ta rĩu nĩ iguaga gũkũ kabete gwitũ, ĩndi kwĩria gwitũ nĩ kabete, kwĩ mũgambo atĩ gũtiringagwo cania. Ĩĩ, tikaringa cania. Nĩguo. Na wĩkuo. Wĩkuo. Nĩ ndĩrorete ngawona maitũ umĩte kamũkabi, akaringa kũ, akaringa cania. Kwĩko mũgambo ũcio wĩkuo na nduoragirwo rĩ, niĩ ngwaga kũhikia mũkabira nĩkĩ? Mbara ĩno yothe yũkĩte ta rĩu ũcio ũguo araiga atĩ athiĩte agakoma na arĩ na ndũgũ na mũirĩtu, na mũirĩtu acokire kũmenya arĩ wa ithe. Ĩĩ, ona Nĩ nĩ current, nĩ current arauga niĩ ngoretwo ngĩciria, akauga ena ndũgũ na mũirĩtu, na nĩ ndũgũ nginya makomanĩtie, no akauga aracokire kũmenya mũirĩtu arĩ girlfriend ya ithe. Tondũ rĩrĩ, kũrĩa kwĩ mĩgambo ciana itiũrũragio rĩ, na ithe ndwakĩũrũririe nĩguo nĩ ũrũrĩtie ciana. Wanyitwo nĩ mũgambo ũrĩa na ũmenye nĩ warĩa mathire tene ũguo wĩ kĩrumi-inĩ, mwana ũyũ gũciara no akaũgĩra. Wanyita, mwana ũyũ gũciara no akaũgĩ no akaũgĩra. Haya, ũndũ ũngĩ wagĩirwo bata nĩ ũithe. Nona ũithe, ũithe nĩ wagĩirwo bata mũno, tondũ ũithe to nginya ũkorwo nĩ wa ciana iria niĩ njiarĩte. Tũgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩhĩrĩga kenda mũihũru, twĩragwo Gĩkũyũ arĩ na irĩtu atheri, nĩguo kenda mũihũru, na tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ kenda mũihũru rĩ, nĩ kaihũri kaihũrĩte irio ka introducagwo kanua-inĩ kenda. Kenda mũihũru. Nĩwanyita? Tondũ mũthuri ndangĩhota gũciara atahũnĩte nda ya rũgongo. Nĩwanyita? Haya, airĩtu arĩa rĩ nĩguo mone athuri rĩ, twĩragwo nĩ magongona marutirwo. Ũguo airĩtu ti hĩndĩ mambia kũingĩha, tondũ ũithe ũrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria haha nĩ ũithe wĩgiĩ ciana cia sister iria tũciaranĩirwo nacio. Atĩ ona Gĩkũyũ we mwenyewe nĩ igongona arutire nĩguo airĩtu ake mone andũ a kũmagũra. Tondũ nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, yes, nĩ tugaga mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Mamu wanyu ndakiumĩte Mũrang'a kana Nyĩrĩ akahika Kabete, akĩnyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa gĩa kũringacania. Anyitwo nĩ kĩrumi gĩa kũringacania rĩ, kĩu gĩtũmaga ciana kwa kabira. Mũirĩtu ũyũ agathiĩ agaciara rĩngĩ na mũndũ ũrĩrĩ, aciara na mũndũ ũrĩrĩ acoka gũkũ nĩ mwana mũciare ndateagwo. Ndateagwo. Kwĩ igongona ona rĩmwe mũrutaga Mũtina mũtuithania mũtina. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ ekĩirwo. Mwana ũyũ angĩkorwo aciarĩte na andũ kwao mataruaga rĩ, rĩrĩa agakinya nĩ arua gũkũ gwitũ, ĩrĩa tũkamũruithia, no akanyitwo nĩ ngoma cia kwao tondũ gũkora arua mbere ya ithe kana mbere ya gukawe. Ucio. Yakinya hau rĩ, no nginya maumbuthũrane na mamawe, na no igua mũihwa ndaimagwo rũnyeni. Rũnyeni. Magongona maya ma ũithe ũyũ ũtetwo nĩ a nĩ a nĩ a nĩ nĩ mostly athuri ona arĩa akũrũ kũngĩra. Nawe wauma mũihwa guo rũnyeni, agekaga ciana ciaku na akageka mũka waku na akageka mũtũrĩre waku mũtũrĩre waku wothe. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Mũno. Ciana ici ũrakora, ciana ici ũrakora ta rĩu ona arĩa tũkwĩrĩtwo nĩ gũthira marathira kwao rĩ, nginya nĩ magũrũkĩte rĩ, cira wĩ harĩa thutha. O ũguo twerwo cira wĩ harĩa thutha atĩ nginya ũgũrani-inĩ. Mori ta ĩyo ĩragwetwo haha nĩ Wanjirũ. Ĩ mori tondũ ĩrũgamagĩrĩra ũka na ũreri. Mwana ũrĩa ũtuĩtwo ithe wa cũcũ, angĩkorwo cũcũ ndagũrirwo, no nginya akarehe ng'ũki ya gũcirĩra mũgũnda wa gũkũ na arĩa akũrũ ona nĩ arairwo. Na akona ũrĩa mũkũrũ ndangĩmũhe gĩtĩ tondũ we nĩ mũrandũri wa indo cia mũka ũrĩa ũhikĩte kũndũ kũrĩkũ kana cia nyina. Eka ũguo akanyitithia nyũmba yanyu yothe kĩrumi gĩa gũcirĩra tĩri. Ũrĩa ũigĩte tĩri ndũkanacirĩrwo kana ndũkanaitanĩrwo thakame. Nĩ ũyũ rĩu mwathiĩ nake gwa cibũ mwacirĩra. Ĩti guka magĩkĩte ũguo. Nĩ guka mekĩte ũguo. Ciana iria maciarĩte rĩ, citigĩciarĩirwo kĩrumi-inĩ kĩa mũgũnda. Andũ arĩa mangĩaga kũgũrũka nĩkĩ? Arĩa angĩ makĩitaga, arĩa angĩ magĩthiaga njera. Tondũ marĩa mothe twĩkaga thĩ ĩno, nĩndĩraigua maitũ mũkũrũ ndingĩmũiganania na mũhiki. Maitũ mũkũrũ nĩ tĩri. Marĩa mothe twĩkaga thĩ ĩno, mairathimo citũ ciothe nĩ tĩri. Twĩkagĩra tĩri-inĩ ona ũgũrani wothe tũgeragĩra tĩri. Rũgamĩra hau. Tĩri-inĩ. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Ici nĩ irikire. Ũyũ nĩ ũkũmũcokeria twacoka, ndĩrenda tũikĩrie. Ũyũ akauga, Njenga, niĩ ndĩ mũtumia, ndĩna ciana na mũthuri. No njokete gwĩkenia niĩ mwenyewe. Ngeretie gũtiga, ngaremwo gwĩka atĩa? Nĩ tũkũgeria kũmũcokeria. Ũyũ ũngĩ nake aretwo Martin Kamanja akauga, mimi mama yangu, sister yake alileta mahari mbele ya mama yangu. Na sasa mama yangu alikufa. Gũtũgwĩka atĩa? Nifanye nini? Nyina wa Martin nĩwe mũkũrũ. No sister ya nyina wa Martin ĩkĩrehe, ĩkĩracirio mbere wa nyina wa Martin. Nake maitũ wao rĩ, nĩ ahurũkĩte. Rĩu Martin aroria tũgwĩka atĩa? Nĩ cio ciũria iria irathiĩ na mbere na gũka. Ngatho nyingĩ mũno mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya nĩyo namba itũ ya SMS. Nĩ ndona andũ kũrĩa thĩinĩ wa YouTube matwandĩkĩire mũno. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Ciũria cianyu nĩ tũkũgeria gũcokia haha o ũrĩa tũngĩhota. Reke tũikĩrie. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kitengela, tumefika. Moragia itonga cioreire kũ nĩ Kitengela na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa tũrakwenderia 4 million na nĩ kĩagĩa 50 by 100 na ĩtĩkia kana ũrege no ndagĩka ĩmwe tu kuma Kitengela town. Na twĩna broti ingĩ cia 200,000 300,000 450 nginya milioni 1 na nĩ tũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no 100,000. Mĩgũnda itũ yothe tũgũraga hakuhĩ na mataũni handũ ũngĩgũra mũthĩ na ũroke gwaka rũciũ na ciothe ciĩna ready title deed. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kilomita 7 kuma harĩa Kamakis. Tũrakwenderia 990 na deposit nĩ 200,000. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Mũiga onakuo no tũrakwenderia broti na 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũcerere wabici-inĩ citũ kũrĩa Thika Victor Plaza gorofa ya kana kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Oh yes. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Tondũ nĩ ĩrũmagĩrĩra kĩbamĩrĩ rĩ, twĩciragia nĩ ya bamĩrĩ no gũtirĩ jini ĩrĩa ũngiuga mũkuaga nĩguo mũkagĩa PCOS. Ũraria ma mũtumia ũcio nĩ njũĩ arathire kwĩ Anuj Kapadia na nĩkĩ we atũtigĩire gũkũ tiga gĩconoko. We wathiĩ kũ? Nĩkĩ wagĩra gũkũ? Woka kũhonokia njangiri ĩno? Gũtirĩ mũndũ ũrakua ũmũthĩ. Nobody. Nobody. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgerie tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ nĩ tũingĩra mwena ũrĩa twĩtaga wa gũtiriha. Tarĩria ũcio ũrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũtumia ena ciana na mũthuri nowe acokete gwĩkenia we mwenyewe ndaranindwo na mũthuriwe akoria egwĩka atĩa nĩ aremetwo nĩ gũtiga. Ndaĩ thayũ mwarĩ wa maitũ. Rĩu twambĩrĩrie na gĩtũmi. Ti mũtugo witũ Gĩkũyũ mũndũ kwĩyonga ta ndũrũme. Ũkoragwo ti mũtugo witũ maũndũ mangĩ na mangĩ no kuoerera tuoyagĩrĩra nĩ ũndũ wa mbara ĩmwe aba na mbara ĩrĩa ĩngĩ. Twambĩrĩrie na nĩ ndũ ĩratũma agĩe ũrugarĩ. Ĩmwaki ũrĩa twĩrirwo nĩ kĩrigĩ nyina egwakĩria mũka. Kĩtĩ kuonania kĩgongona-inĩ gĩkĩ because mwĩrĩ ũbataraga ũrugarĩ nginya gĩko-inĩ kĩu. Ũrugarĩ ũyũ arebererio be mũrũme atĩ we nowe ũngĩbe mwaki ũcio. Kaĩ kĩbiko-inĩ gĩkĩ atanabeo mwaki. Ĩtondũ korwo nĩ kwagĩire igongona rĩu rĩa mwaki rĩa gũciarithio rĩ, angĩrĩigua wega njarĩ-inĩ cia mũrũme. Ndangĩrakenio nĩ njara ciake we mwenye, ndangĩratuĩka ndũrũme thĩinĩ wa kĩbiko gĩkĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nginya nĩ kũrora arume nĩ mabakũrirwo ndakanagĩkorwo anacera vandũ akabakũrithia mũrũme igũrũ rĩgatua mũrũme nĩ mũkuũ. Nĩ kĩgĩgĩ nĩ kĩpira kĩ bau nde mũthuri rĩu we agatuo nowe mũka na nowe mũthuri mũtũrĩre-inĩ wake. One mwarĩ wa maitũ ndũkanacere nja ũkĩbiko-inĩ. To mũthuri guo kũraga na to nginya agĩkue physically nĩ tugaga mũndũ nĩ akuaga spiritually ũkamũbakũra akaga nginya ũrĩrĩ ũcio ũkaga ũrugarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tua thĩinĩ wa matua maku atĩ ndũgũtuĩka the masculinity ĩyo nĩ ũkũmĩeberia nĩ ũgũtiga gũkorwo atĩ nĩ ũrekenia njara ciaku no igũkenie gũkĩra ũrĩa ũngĩkenio nĩ mũthuri ũcio. Wige ũthingu na ũbe mũthuri waku gĩtĩo na wĩbe gĩtĩo in a manner that ndũkũmũkĩra ndũngĩagarara watho ĩtondũ rĩrĩa wabika ũthĩ wa watho wa mũndũrũme ũcio kana wa mũthuri guo. Koguo geria ũndũ wa mbere nĩ gũcokia gĩtĩo nginya meciria-inĩ maku. Maũndũ mangĩ nĩ ona tũtakinyĩte spiritual mangĩ nginya nĩ psychological. Korwo una value ya mũthuri ũcio ĩwamuona nĩ ugaga ma ũyũ nĩwe mũthamaki wa gwakwa ndĩgwĩciria no wagarare ũthamaki wake ũtuĩke mũthamaki thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Tondũ ona nĩ ndũ ĩrutaga ĩngĩruta Wanjirũ Kĩrĩnyaga ĩmũrete kwa Makĩrigĩ kana kwa Manjenga. Irio nĩ ndabũnaga gwitũ nguo baba nĩ akĩngũragĩra to ũrĩrĩ wandetire kwanyu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnyitithanagia andũ ĩtũngiuga nĩ ndũ mũirĩtu agĩraga kwa mama mwanake kana nĩ ndũ ĩtũmaga mwanake oke gwitũ age gũikara na nyina no ũrĩrĩ. So bangĩcoka bage kĩgongona kĩu kĩage gũkorwo kĩtabarĩirwo wega kana kĩna gĩtĩo kana ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire rĩ nona batĩ kĩbiko bau tondũ angĩkorwo nĩ areigania ndarabatara mũthuri makĩna ngũrani ĩrĩkũ ya we wiki eige atĩ na mũthuri atuĩke single mother nake mũrũme abakũrwo agĩkue kana akĩthiĩ agũrane. Koguo nĩ abe mũciĩ gĩtĩo one angĩkorwo nĩ kaũndũ spiritual nĩ mathaini rũũ nĩ magĩa na ka relationship tondũ kũ mũndũ anjĩrire tene ndĩrokeirĩtu kanini atĩ ũngĩbika kũndũ nyaciaraguo akũmene kĩu kĩbiko nĩ kĩagaga thaha ĩũgũrani-inĩ ũrĩa kĩbiko ũrĩrĩ ũcio nĩ wagaga nginya mwaki. Na nĩkĩo warĩ mũtugo witũ Gĩkũyũ atĩ mathainirwo nĩ woroka gwakia mwaki nĩkĩ atanerwo abate nja na nĩkĩ kũgĩeberia thahu kĩthĩ ona abata nja to ũndũ nĩkĩ atanerwo agitĩre nyũmba ciana itikanurĩrwo erirwo akie mwaki. Ina fire element nĩguo tugaga mwaki nĩ waka ĩtũteberetie ikundi cia mwaki wa rume but fire element nĩ feminine na nĩkĩo ũrona Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ atĩ ona mbere tũmenyete kũ elements nĩ amenyaga atĩ akorwo nĩ mwaki ũkũbeo mũtumia na to mwaki aruge ĩno ũndũ wa kĩrĩra kĩa ũrugi na kwibũra nĩ ekũruga nĩ ekũgĩa mwaki nĩ ekũbe ũyũ wabika gwake mwaki na thĩiniĩ na rathimire nginya mũbĩci atĩ mwaki ũcio ũrugarĩ ũcio ariguaga kĩgongona-inĩ kĩu nĩ ũrĩmũiganaga nginya mwanake auma na kũrĩa agĩũka kũbakanĩrĩro rĩ kĩto kĩorona nginya nyina akĩmũkimĩra akĩkima irio kithimba kũinĩ kũrĩa to nginya mũmĩtaga hako nĩ ndĩ wana kũrĩa rĩu ngũmĩta mbako rĩu kũrĩa mbako-inĩ to ũgĩkĩona mami bau na mwindũri akimanĩtie gũkimania na intentions ciake nĩ atĩa ũguo ndacithigithania na ũguo nakuo kũrĩa ũrĩthiaga ũrĩa ũmbagwo nĩ nyũngũ ĩrĩa nĩ tondũ nyũngũ no nyũngũ kũ ĩno physical na kũ neno ya na gũkũ thĩinĩ. Mami arigica mwanake ketuge nĩ kĩrigĩ witũ mami amũkimanĩria no ngorio ya ngimano ĩno ya hako nĩ atĩa atĩ rĩrĩa makanyitana na Wanjirũ nĩ aganyitia mũciĩ ũguo mĩkimo ĩyo yanyitana ya yobithanio atĩ ũriguaga kũu nĩkuo. Na aba nĩbo nyonaga maybe twabĩtĩirie ikinya kana tũkĩgwa atĩ nĩ wonaga kũgĩa kĩbiko mũthuri akauga auma nja kwetha thayũ wakwa gũtĩ thayũ Wanjiru uria wamba kana Wanjiru wa hoteli ni wombaga thayo ati ndathi kwetha thayo thayo wagire niki na korwo nyukwe ni agukimanĩirio kibako na korwo nyukwe ni abeire mukaguo mwaki thayo ungi mucii thayo uraga niki ucio wathi kwetha kuu ni uriku wa uguragwo ku uraga o baria mwaki-inĩ uria nako uyu utabeirwo mwaki akibika kana uyu matiguanaga ni mĩciĩ mĩingĩ inirwo mati niyo ngameno ni nyaciara kura ndathika akorwo ni anyonaga akauga uyu mukire nyaga ndengikara guku gwakwa aikorwo ndekunyenda na niwe wanjiarĩire muthamaki uria wandete guku gwake muthamaki ucio akuigua urugari wakwa umuiganu atia na nyina ni ekirire kiuria na niwe mwene urugari niwe custodian ya mwaki wa ukibiko yakwa no mwaki ni ota ndanambe mwaki so aikondi na muiganu ri ona ndoya kirigi twathie kuria twathie igongona-ini mwaki waku utingi muigana arigua mbano mbebo na nikio wigua muthuri akiuga miikarago nde gwakwa ndirenda kuku kungi ndira wira wiro njikara niki ni undu mwaki uria igongona rire ria kunyitithania ati wingira nyongo-ini uriguaga kacha nduriumaga ona gukure ona atuike nyamikwa atuike ndu uriguaga bau niki tondu maituguo ni akurigicĩire bau agĩkũrathimĩra bau akiuga intention cia mũciĩ ũcio cigũtũra ũguo ona mwakũra mũgũ nĩ andũ maingĩ mũno acio mabikaga ta rĩu macũcũ mabikire mekathirange akorwo ũcio nĩwe arĩ mũthuri wake wa mbere na egũkuĩra kũu ekwenjerwo mbuĩ kũu egũciarĩrwo kũu na matiumaga kaya athuri acio matendaga kwetha thayũ. Haya tutu ndenda tũnyitithanie ici tuthie narua narua tondu mathaa nĩ manyinyi ciũria nĩ nyingĩ mũno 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 koguo ndenda twambe tũnyitithanie ciũria igĩrĩ ciũgũrani. One, ũyũ akauga mimi mama yangu ũrĩa ũkuĩte mamu wao tatawe nĩwe watwarire ũraceirio mbere ya nyina no nyina nĩwe nyina nĩwe mũkũrũ rĩu akĩũria atĩrĩrĩ egwĩka atĩa na akauga atĩrĩrĩ sasa naweza peleka mahari ya mama yangu juu bwana yake uria wacokire akihikia nyina ni baba mlezi sio baba mzazi. Akoria egwĩka atĩa kana no atware na hena kĩngĩ kambocokie kĩu njoke ngũrie gĩkĩ kĩngĩ o kĩũgũrani. Hau ũraigua nyina nĩ agararirwo rĩ hau no ndogo ĩrĩa he harĩa cira ũrauma wa nyina kwagararwo ĩ tondũ he mũtumia ũrĩa atuĩtwo tugaga atiriri gĩtũmi kĩa kĩrĩa gĩtũmaga airĩtu mahũrwo nĩ kĩagararu mũciĩ rĩ nĩ gũkorwo atĩ ũrĩa waciarĩtwo mbere ti ũgũrũki warĩ kuo gũgĩtuĩka atĩ mwana wa mbere wa mũirĩtu arĩtagwo nyina wa mũthuri na wa kerĩ arĩtagwo nyina wa mũtumia mũirĩtu nĩguo rĩrĩ mũthuri angĩgakinya nĩ kwendia airĩtu agĩkorwo maneanaga kwĩ ngarĩ kana kwĩ hiti ambie na nyina nĩguo ambie na nyina na mĩciĩ mĩingĩ ũrakora mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũtuĩtwo gũkũ ti mũhiku kana ahikire akiuma agĩcoka kũndũ kũrĩkũ ndagũrirwo ũyũ wa kerĩ nĩwe wona mũthuri na nĩwe wona mũndũ wĩna indo cia gũka gwĩka atĩa nake mũthuri ũrĩa ũrakorwo haha ũrĩa nĩwe ithe wa airĩtu aya rĩ in fact ona tene nĩ aragĩtaga mũhĩrĩga thikũ ici ndaigua mũhĩrĩga ndũraranĩrio gũthũkire kũru areta arata ake mendie mũirĩ ĩ nĩ rũthũro rũrĩa rwĩ mĩciĩ areta arata ake mendie mũirĩtu tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kĩonje gĩtigayagwo kĩ muoyo na nĩ araiga wega mũno atĩ mũthuri ũrĩa wahikirie mami naigua ũrĩa mũthuri ũrĩa wahikirie mami nĩ mũrebi no ni mlezi, baba mlezi sio baba mzazi. Oh, okay okay okay. Araiga nĩ ũrĩa mũrerete no tiwe mũciarĩte no tiwe mũciarĩte nĩma haya hau nĩ haya gũkĩrũngwo harũngwo nyina agũrwo rĩ tondũ nĩ maunire mũgiro wa Gĩkũyũ wa gũtagarara ũyũ rĩ mambura marĩa mekirwo gũkũ ma wa kerĩ magĩtagarara moyo makĩmũgaye muoyo na rĩu kĩonje gĩtigayagwo kĩ muoyo makĩmũgaye muoyo no nginya morage kĩagararu tondũ korwo nĩ ũgĩthiĩ ũgakora mũtumia ũyũ ndarĩ na hinya kũringana na ũrĩa bũrũri ũgĩikaire no ũyũ nĩ arehete indo nĩ kũrĩ kũragwo thoni na kũrũnga kĩagararu nĩ ciĩragwo ici ciambe icokio tũrage kĩagararu mĩrimũ ĩthire mũciĩ tondũ rĩrĩa watagarara ũyũ mũkũrũ woya ũrigithathi kĩa hinya woya ũrigithathi kĩa hinya ũmũtuaga kĩũgũ Wamũtua kĩũgũ nĩ hau ũroiguĩra andũ magĩtinda makĩũria dementia iraima kũrĩ atumia akũrũ. Nĩ ciagararu. Rĩu nĩ wega kwaria ma. Na he handũ hangĩ harorĩtio tũtanakinya hau atĩ kana anake nĩ makoragwo na kĩagararu. Anake magaga kĩagararu mũciĩ nĩ gũkorwo magongona marĩa marekwo mogũrani matirekĩrwo kũ. Matirekĩrwo harĩa maitĩirwo thakame. Cia airĩtu inyitaga tondũ thakame ciao citĩtwo ha cia njiarano na cia ũgũrani. No ndũkĩũragĩra kĩagararu wĩ mwanake. Ũngĩtagarara mũrũ wa nyũkwa tondũ baba abatiĩ kwambia kũngũranĩra atanagũranĩra ũyũ ũngĩ mũnini. Ũkoraga mũirĩtu ũrĩa wahikia niĩ ndikĩrĩ mwanake wa gatatũ kana wa kerĩ ũyũ mũkũrũ ndahikanĩtie ona ndarĩ eciria kũhikania na niĩ ndahikania nĩ ma nĩngũthiĩ ndĩmũgũre. Ũkoraga rĩu ndũĩ ũkũruta kĩagararu gũkũ. Ũkoraga mũirĩtu ũrĩa wahikia nĩ wakaigana. Arĩa me kũrĩa kwao kũrĩa arĩa maciaranĩirwo aya me mbere ti agũre. Nĩ tondũ mũranyitithanio wa iringi na ithiũrũra. Mũranyitithanio wa iringi na ithiũrũra tondũ mũthuri mũgĩ kana mwanake mũgĩ acokaga mũciĩ akamba gwetha ũgũĩ wa mũrũ wa maitũ umĩte ha. Yes. Nona? Ndũĩ mwĩnyamaria ndarĩ ikwa nyũmũ. Athiĩ agũra na kũrĩa akĩringwo nĩ kĩagararu gĩa kũrĩa nacio sister ciake ikĩringwo nĩ kĩagararu gĩaku gĩa gũkũ. Wa kerĩ agĩkinya nĩ kũgũranĩra ithe ũrĩa ũmũrerete rĩ no nginya ambe atuithanio kũrĩa aciarĩtwo. Nĩguo? Ambe atuithanio kũrĩa aciarĩtwo. Atuithanio kũrĩa aciarĩtwo rĩ atuo ithe wa ithe. Ithe wa nyina. Tondũ ndangĩcokio gũkũ. Atuo ithe wa nyina rĩ we nĩ mwamũkĩri kũrĩa. Okay? We nĩ mwamũkĩri ndangĩgũra nyina. Atuĩke mwamũkĩri kũrĩa. Nĩguo indo iria cikwamũkĩrwo kũrĩa rĩ ciamũkĩrwo agambia kũruta magongona ma gũkũ akũrwo kũrĩa na ndegwa nĩ ithe ũyũ mũrerete na aciarwo na thenge gũkũ. Ũguo nĩ anyitane na mũrũ wa nyina ũrĩa ũciarĩtwo agatuo kũu ũcio nĩwe ũbatiĩ kũgũranĩra ithe. Tondũ ũyũ atuithanio kũrĩa aciarĩtwo okwarĩ na rĩtwa rĩa kũu rĩoragwo egũtuo kwa nyina. Ona angĩtuo mũrũ wa nyina na nyina ndangĩgũra nyina tondũ irathiĩ gwa irathiĩ gwake kana irathiĩ kwao. Twĩ hamwe? Ũguo ndangĩgũranĩra ũ? Ndangĩgũranĩra ithe ũrĩa ũmũrerete. Twĩ hamwe? Ũguo kĩagararu kĩu no kĩrũngirwo ũguo. Macoka marĩkia ũguo no nginya morage kĩagararu. Rĩu gĩkĩ haha nyina kĩu no nginya kĩũragwo nĩ mũthuri neutral. Hau kĩrĩra nĩ kĩritũhaga nĩ mũthuri neutral tarĩ wa nyũmba ĩno kana ĩno. Amatuithanie na mbarĩa tondũ already nĩ maunĩte mũgiro wa gĩko wa gĩkũyũ. Ĩ matiakĩrĩire. Nĩ ũiguaga gũkĩrwo atĩ nĩ kũrĩ kĩũrĩra nda. Kĩũrĩra nda gĩtahĩkagwo na mbũri. Tondũ no macokie rũracio. Nĩguo? Kana no maracie. Ĩ maracie tondũ ũyũ nĩ arũgirwo mamũtwarĩre indo. No kũrĩ indo ciarĩrĩirwo mũciĩ ũyũ iria citangĩhota kũrũngĩka kana itangĩhota kuongongererwo cia mũirĩtu ũrĩkũ. Kĩu marĩire rĩ nĩ kĩrumi marĩaga kana nĩ kĩagararu marĩaga magekĩra mwĩrĩ no nginya matahĩkio. Haya, na rũcokia gĩkĩ. Hi Noro, I separated with my husband 12 years ago with 2 kids. He got married to another lady and they have 3 kids. Now she has gone for Uthoni at her place. My problem is he now wants to go to my parents and start my Uthoni. But to me, as the first wife, he has never sat with my family, not even Boria Merudu. Both kids are his. Kindly shed some light on how this issue is to be handled. Mind you, we live separately. Aina mutumia wa mbere na makagĩa ciana na magĩtigana mĩaka 12 mĩthiru. Agĩcoka mũthuri ũcio akĩhikania. Ahikania rĩ rĩu ena ciana 3. Nĩ hĩndĩ arenda gũthiĩ kũracĩria ũyũ maikaraga nake. No ngwĩciria aracemania na athuri ogĩ maramwĩra mbothi ũracĩrie ũrĩa. Akauga tũgwĩka atĩa ona ndarĩ oka ndarĩ athi nginya gwitũ hatirĩ ũndũ arĩeka rĩu arenda kwamba kũndacĩria atarĩ araracĩria ũrĩa ũngĩ. Haha ndaiguire mũikamba iga atĩrĩrĩ kathi no kakoka. Nona ciana kũrĩa ciana itorũragia ona mũngĩikara mĩaka 40 no igacoka. Na gũtirĩ magongona marutirwo atĩ magũkweheria mĩgambo ĩyo no igacoka. Wa kerĩ kũu ũraigua citiũrũragio ũkoraga kwĩ kũndũ gũtahikagwo nĩ mũirĩtu wĩna kana ga kahĩĩ. Gwĩ kũndũ ĩ mĩgambo ĩyo yatigagwo tondũ nĩ ũkora gwĩ kahĩĩ kahikĩtwo nako gũkũ gakĩrehe mĩtugo mĩũru kana gakĩũraga na mũgambo ũgĩtigwo. Nĩguo? Haya, no nginya twambe tũmenye nĩkĩĩ kĩratũma atĩrĩrĩ ciana icio nĩ igĩrĩ itha hena ithe na nyina. Ithe na nyina ũyũ maciarĩtwo nĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire ndũgathake na mũndũ ũraciara ciana igĩrĩ? E wa kerĩ akoragwo etĩkĩrĩte kĩhiko. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire mũirĩtu ũyũ mambe matigane na ũrĩa matigane na mũthuri ũyũ nĩguo ahikanie rĩngĩ? Kĩu no nginya ambe arore, kĩrorwo mwena wa mũirĩtu na kĩrorwo mwena wa mwana. Tondũ nĩ mĩena yerĩ. Ĩ, kĩrorwo mĩena yerĩ. Kĩrĩa kĩratũma ũigue akiuga nĩ ekũgũrana rĩ, nĩ ohĩgĩte kana nĩ acemanĩtie na andũ maramũtara wega, tondũ ciana icio cingĩgakinya handũ kana angĩthiĩ agũre mũtumia ũyũ mũnini mbere ya ũyũ mũkũrũ, nĩ hegwĩka atĩa? Nĩ hekũgĩa kĩagararu. Nona nĩ hekũgĩa kĩagararu. Hagĩa kĩagararu rĩ, mũciĩ ũyũ mũnini nĩ ũgũthira, mũciĩ ũyũ mũnini nĩ ũgũthira. Kana angĩkorwo mũirĩtu nĩ amuire kwĩikaria rĩ, rĩu mũthuri ũyũ ndiũĩ ũrĩa egwĩka, tondũ no akĩũragire mĩgambo ya kũrũria ciana na ũrage kĩhiko kĩrĩa, atigwo na kĩhiko gĩkĩ kĩmwe na nĩ thayũ. Nĩ thayũ, thayũ. Haya, tũingĩre harĩ ũyũ, nĩ kũrĩkia twarĩkia, ndigĩtie ndagĩka 4. Ũyũ akauga, wa Njenga, sasa mimi niko wapi? Mama ni Kikuyu, baba ni Mjaluo, mimi bibi ni Kikuyu, na sasa mimi nilibadilishwa jina nikaitwa Mwangi. Akauga nisaidieni. Na kioga akauga, hi, my name is Shannon from Juja. I'm currently dating a lawyer, but niko confused because my parents are against it. Please help me. He, twambĩrĩrie na rĩu kĩbiko kĩaregwo nĩ aciari no nginya wambe ũmenye mararega nĩkĩ, tondũ kũ mĩciĩ ĩtagũragwo ndũrĩrĩ ta gwitũ ndĩngĩoya mũkabira ndwaregwo gĩcangi, anga no tũkuirio ithuerĩ kana tũciare mabuno. Kũ mĩciĩ ĩtagũragwo ndũrĩrĩ na nĩ mũgambo yũkĩerwo nginya acio makĩthiĩ gũkua marauga na mũririkane, mũririkane gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ gũtĩkago, gũkũ gũtithiaga ũũ na gũtithiaga ũũ. Koguo one nĩ ambe amenye aciari mararega nĩkĩ, gũtigakorwo nĩ mũgambo athiĩ na kĩthũri akarĩra thutha. Tondũ rĩmwe mũndũ nĩ augaga karĩ mami arambikia, karĩ mami arambikanĩria, ũkathiĩ na kĩthũri ũtorĩtie na ũrarega nĩkĩ. Koguo one ambe amenye nĩkĩ. Tena ndwarĩ mũtugo witũ kũgũrana na ndũrĩrĩ all the same. Ĩ nyũmba ciothe rĩu tũtekĩrĩte kĩthomo kĩingĩ. Koguo nĩ ambe amenye nĩ mũgambo, acoke agĩtuĩrie kwao. Ningĩ kaĩ Gĩkũyũ arũme mathira ndĩkĩrĩ na ũru, no ndũkĩrore o nĩ itũra, hihi ndũgagĩkorwo ũragĩtiga kĩrigĩ ũkathi kũndũ kũngĩ na wathiĩ gĩkuũ. Ndĩnakiuga andũ no gũtingĩaga kĩndũ kĩngĩoya mũgambo ũcio, tondũ mũgambo woyagwo na ũrĩa ũngĩ. But ambe amenye kana hihi kwao nĩ kũgũranagwo na ndũrĩrĩ, and if possible rora na mũciĩ, geria kwetha Gĩkũyũ mũgũrane nĩgetha maũndũ makinyanĩre. Ũyũ nake arauga acenjirio rĩtwa akĩthiĩ kwa, nyonaga andũ arĩa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩgũragwo nĩ Njaruo kũndũ mekaga mũirĩtu wa gũkũ gwitũ makamũtua wa kũu kwao, wongagĩrĩrwo nginya rĩtwa. Ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ anga twaririmire vanini atĩ nĩ tũgũragĩrwo mũirĩtu wa kabira ingĩ na tũtĩmũbe nginya marĩtwa na tũtĩmwĩkĩre magongona. Koguo nĩ amenye kana magongona nĩ mekĩtwo makũmũtuithania na gũkũ, uga nyina nĩwe Mũgĩkũyũ. Auga nyina nĩ Mũgĩkũyũ, ahikĩtio nĩ Mũjaruo, nake arahikirie Mũgĩkũyũ. Nake arahikirie Mũgĩkũyũ. Na rĩu nginya onake nĩ mũcenjie rĩtwa, rĩu aretwo Mwangi. Acenjetio rĩtwa na mĩtaratara kana acenjetio tondũ aciari nĩ matigana? Rĩu no tũtigane nawe ndindue mwana ũrĩa tũraciarĩte nawe gwitũ. Nilibadilishwa jina nikaitwa Mwangi. Akauga nisaidieni. Koguo ndigwĩciria he mĩtaratara ya ambe amenye acenjio rĩtwa nĩkĩ, akorwo nĩ ndigano ndĩ kũma taratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩketha ũthoni ũcio ũkĩũragwo, aciarwo gũkũ na abeo rĩtwa. O ta ũrĩa ithuĩ airĩtu maitũ marĩa mathiaga karia-inĩ mathiaga kũu magekĩrwo maũndũ ũkĩigua aretwo Onyango na etagwo Wanjirũ gũkũ gwitũ. Koguo nĩ wega amenye mĩtaratara ĩyo nĩkĩ. Na ngona aro witũ angĩkorwo ndeno nĩ irĩtu na kũu na nĩguo makĩũmbĩtwo wega, acoka o gũkũ nyina umĩte agũra nakuo. Koguo nĩ arore nĩ ndũ ĩramwĩta na gũkũ mũciĩ, arore magongona marĩa ekĩirwo ma gũcenjia rĩtwa, arabu rĩu kuma hau egũte ũndũ no kũrora, ndũgeke ũndũ na kĩthũri na ndũgeke ũndũ na ũgĩ wa kuoerera. Cokaga mũciĩ we mwene ndeto ĩyo ĩbarĩa mbũri ĩkuĩrĩire bau, ũmenye gĩtũmi kĩrĩa gĩkinyĩtie maũndũ maku bau, na nĩ thayũ. Thayũ ma. Mere kwa heri. Rĩu niĩ mwĩroreri Wanjirũ wa Gĩcangi kuma kũrĩa Ndia Kĩrĩnyaga, nĩ ndakena nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ ibinda rĩrĩ. Ngamwĩta Njenga, ndakũnyita ũgeni rũciũ tũna kĩrĩra kĩa mũciĩ kĩrĩa gĩa kĩbaro, kĩũ kĩa athuri, gĩũ kĩa aka, gĩũ kĩa airĩtu, anake ona ciana, kũrĩa Kimbo Race Garden. Race Garden nĩ exit 13, vau nĩ imba ya cukuru ĩno ĩretwo NIBS. Gĩtĩrarĩbio Ndwamenya unduire ti mbiacara. Ĩ, nĩma. Kirira Nĩma. ti mbiacara. Ona ũngĩgĩtua mbiacara, mbeca icio icokaga ũkaũkũrĩra ciana. Na nĩ njĩraga mũndũ, wamenya kĩrĩra kana wacoka kwanyu, ngarana kĩrĩa agũtagĩria, tagĩria arĩa mangĩ, no ndũgecirie kũmarĩbia. Kĩrĩra ũngĩgĩtua mbiacara gĩũkaga gũkũrĩra kĩrĩa nĩ mũkathĩ wa kuona. Ũteaga ũrĩa ũteaga ũ wa waku. mwene, Ĩ, nĩ rĩu ndũtige kuoya kĩrĩra ũkathiĩ kwendia, ndũbeane we, ndwĩrutĩre kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩra. So rũciũ tũna kĩrĩra kĩa mũciĩ, kĩorganizĩtwo nĩ gĩkundi gĩtagwo Njũkĩ Mbũngi. Inyuĩ mahaha nĩ Njũkĩ Hũngi. Hũngi, ĩ, ĩ. Gĩtagwo Njũkĩ Mbũngi. Na no twende ũgagĩũka na mwĩroreri onawe ũ very welcome, ũke Thank you. twarĩrĩrie mĩciĩ. Tũrenda kwarĩrĩria kuma mũciĩ andũ makinyaga atĩa nginya rĩrĩa gũgakĩgĩa nginya ciana makinya. Asante. Ũguo. Karibu sana. Ngatho nyingĩ Thayũ, mũno thayũ. mũno. Nĩ ngageria nyone ũrĩa ngeka, no twaikara tũkĩaranagĩria ũkĩmera kwa heri. Ĩ, nĩ thayũ. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũtũhe kanya kau ona gũtũhe gũtũ gwaku. Ithuĩ tũhĩgĩrĩire mũno na ithuĩ no kwenjera tũrenjera. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai atũkinyanĩria. Ngeithi nĩ ndũmĩtwo nyingĩ mũno na ngũcinyitithania ciothe hamwe. O hamwe tu nĩho Wanjiru ariganĩrwo, he mũthuri wĩtagwo Ngare Ngamini. Aha, okay. Nĩekugĩte tũkũgeithie. Asanti, asanti mũthuri ti Nĩwe Ngari. Ũra organize ũhoro ũcio wa Njũkĩ. Ah, thank you, thank you Nĩngugĩte very tũkwe much. na mũthuri ũrĩa ngwĩra wĩtagwo Gĩtaũ na mũthuri ũngĩ wĩ UK wĩtagwo Macharia wa Wambũgũ. Ĩ, akorwo kũrĩa UK nĩ aratwĩrorera, nĩ ekũnjĩrĩte. Na athuri angĩ aingĩ mũno, tondũ tũngĩthiĩ na mbere na gũkinyia ngeithi no tumire haha thaa 7. Nĩ njũĩ nĩ ingĩ. Asante. Ona ndona mũndũ wetwo Brian Joro akauga aratwĩra kuma Northern Ireland. Rero tũrĩkĩria hau. Asante sana. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũkenaga twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka, tũgoka tũgaikara thĩ. Nĩ ndĩrenda twanjie gwĩciria ũhoro wa kĩrĩra kĩa mĩgambo. Kĩrĩra kĩa mĩgambo, njikarĩte haha rĩ, ciũria iria ndĩrona nyingĩ haha rĩ, gwitũ nĩ kũrĩ mĩgambo, gwitũ kwerirwo, gwitũ kũhana. Nĩ twarie kĩrĩra kĩa mĩgambo. Mũgambo nĩ ũragagwo. Mũgambo watigwo ũcokaga ũgatuĩka kĩ, ũhoro wa kĩrumi, mĩgambo. Tũkwaria ũhoro ũcio mũno mũno mũno. Ririkana tabarĩra ĩno nĩ yaku, koguo twakinya haha twendaga mũno mũno na gũcokia ciũria cianyu. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ingĩ nyingĩ mũthenya wa Friday. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.